He gatirindi kangĩ gokĩte. Athuri arĩa makoragwo rimũraiti-inĩ maremwo nĩ gũikara na atumia ao rĩ, maracaria athuri na nja. Atumia ĩtiguo? Ĩĩ, magacaria atumia na nja. Ũkona mũndũ ararĩ gũkũ nĩ mũhunjia. Atĩrĩrĩ Saimo, ndakuo nĩ araika hahana. Mathiĩ naniĩ na manjĩra merana atĩ nĩtũtige gũkararania tondũ ti ũyũ twĩrirwo tũkue. O nĩo marerana. Twĩrirwo tũkue ũrĩa na ngona nũ. Makauga reke tũkue ũyũ. Tondũ niĩ njiguire tarĩ ũyũ wĩkire atĩa, makerana ĩhĩ tũtigei gũkararania. Makanjoya. Tũkĩhĩtũka tumĩte na kũrĩa ngacũthĩrĩria kamwanya-inĩ kau. Ngakora Apostle Peter arũgamĩte harĩa thĩinĩ atũcũthĩrĩirie kamwanya-inĩ. Ngoria nũ ũcio, ndanaria ũndũ ũcio rĩngĩ. Maracũthĩrĩria makĩenda kũmenya ũcio ũrehirwo gũkũ. Rĩu rĩ, nĩ ngũkuongerwo ndung'u. Nĩwoka ĩĩ, na nĩ ndĩrona ndũraka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngũhete wĩra na ndũraũruta, we wĩ cuhuri-inĩ ingĩ cia maũndũ mangĩ, na gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩ arĩa angĩ makĩruta mawĩra mao, marahingia assignment ciao, na we ndũreka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngĩũria Ngai ũrenda njĩke atĩa? Ndakoma rĩ, ngaiguaga ngĩhurutwo ũguo, na ndĩrahurutwo nĩ mũndũ ũrakĩigua nĩ kĩmũndũ kĩnene to kĩrahurutĩra harĩa ceiling-inĩ rũhuho rũu rũkangora. Ngahoya ngakoma, gĩgoka rĩngĩ. Nĩ ndambindirwo gũkĩra ũtukũ gũthiĩ gũcaria arĩa mangomborithĩtie nyũmba manjenjie mandware kũndũ kũngĩ. Mũrĩega eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ, niĩ ndĩ mwega mũno ngetwo Simon K na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrutaga. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na itana kĩ introduce mũthenya wa ũmũthĩ no mũnjĩtĩkĩrie ndĩhe tũmathirĩ twĩrĩ tũtatũ ũguo. Wa mbere nĩ wa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ngũrie we wĩ hau ũrenda kũ invest na kambuni njega, kambuni njĩhokeku na kambuni ĩno ndĩmĩrutagĩra wĩra tondũ nĩngwĩraga nĩndutĩte wĩra nao kwa ihinda inene mũno mũno. Andũ arĩa manũmĩrĩire kuma rĩrĩa ndambirie gwĩka content, tũkoretwo twĩna kambuni ĩno na nĩ njũĩ mũtirĩ mwaigua ĩkĩgwetwo kana ĩgĩkuruhanio na maũndũ moru ta ma kwaga kũruta title na gũtunyana. Na ko nĩ kambuni hihi yaneka maũndũ macio mĩaka ĩyo yothe mĩaka ĩtandatũ mũngĩanaigua kaũndũ. Ũguo ũkĩ invest na kambuni ĩno wĩ safe, nĩ kambuni njega na ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Niĩ nĩ niĩ brand ambassador waku wa gũkwarĩrĩria na wa gũkũrũĩrĩra. Atĩ ndingĩtĩkĩra gũkũrehera kĩndũ ona kĩmwe kĩũru haha. Ndĩna mburoti ngũkwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari. Mburoti iria ndĩrendia kũrĩa Katutu citigarĩte mburoti ta inya ũguo cia ngiri igana rĩa 80 cash na installment ngiri magana merĩ, ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ, na nĩ mburoti ci handũ rami-inĩ handũ hega mũno actually. Icio ndamwĩrire nĩ Katutu Commercial, handũ hega mũno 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 mũno, na ciĩna title. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ hamwe na title. O hamwe noguo ndĩna mburoti ta rĩu kũrĩa Isinya kwĩna mburoti cia ngiri magana mana ma 50 cash na installment ngiri magana matano. Deposit nĩ ngiri igana rĩmwe balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Joska kwĩna mburoti cia ngiri magana matandatũ cash installment 650, deposit ngiri igana rĩmwe balance mĩeri ĩtandatũ. Ũngĩenda mũgũnda ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ kana ĩka ithatũ, kũrĩa mwena wa Matuu, kũu mwena wa Kithioko kwĩna mĩgũnda as low as 500,000 Kenya shillings ĩka ĩmwe, kuma ĩka ĩmwe kwambata. Ũngĩenda handũ rũĩ-inĩ, handũ ũngĩrĩma nĩ ũkuona. Namba ya Tayari ya thimũ nĩ 0715 99 99 09. Na ona niĩ ngwĩraga ũngĩkĩenda kũmenya ũhoro makĩria hihi no ũigue ndũkũhota kũhũra ĩyo, no ũhũre na 0724 33 3313. Another thing nĩ atĩ we wĩ mũciari wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩjoin Skymo Creative Training Institute, this is the best place for you. Kũndũ kũrĩa kwega mũno gwa kũrehe mwana waku akaiguaga e mũciĩ, kũndũ kwega mũno we, na nĩ agũcemania na kothi iria angĩkorwo akĩenda, tũciĩtaga paying skills iria cingĩkorwo cikĩmũrĩha. We have skill based courses na twĩna certificate and diploma and we are TVET accredited. Ũngĩenda gwĩka kothi ta cia wiring, that is electrical installation, plumbing, CCTV installation, electrical, what do you call it, hey, engineering, electrical engineering, icio ciothe twĩ nacio gũkũ. Wenda gwĩka certificate and diploma, wenda gwĩka short course, nĩ ũkũheo artisan level, utapewa hizo courses zote. Na and our trainers, they are very professional. Mwena wa media twĩna film production, videography, photography, digital journalism, content creation, icio ciothe bado twĩ nacio. Maũndũ ma AI mekuo. Okorwo nĩ mwena wa ICT, we have ICT, we have cyber security, ethical hacking, we have mobile phone repair, laptop repair, we have something like web design and development, and also we have software development. Kwĩna kothi nyingĩ mũno twĩ nacio, ndingĩhota gũcigweta haha ciothe, no ũngĩkorwo wĩna interest oro yothe, tũhũrĩre na namba ĩno 0724 333313. Nĩ ũgũtũmĩrwo brochure ĩna kothi icio ciothe na marĩhi mothe me hau. Tũkoragwo mwena wa Ruiru, handũ hetagwo OJ. Yes, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ twamũgeithia eroreri aitũ. Twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Kamori, ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO. Twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu, wĩ haha ĩtiguo, na haha nĩ twendetie broti Katutu Commercial, ĩtiguo, tondũ barabara nĩ ĩno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria muno. Mko karibu sana sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtia ũhinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ, ũgakora hatirĩ. By the way, haha nĩ ti harĩa twatangathire broti igĩthira na ũtukũ ũmwe. Hey, rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka. Ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie. Mko karibu sana. Tũtagwo Saimo K. Reke tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũgeithio nĩ director. Kamori. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, na niĩ ndakũgeithia. Niĩ nĩ niĩ Kamori Saimo. Andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site, mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Hii nĩ ndĩrona harĩa ũrĩ. Kuona kanyamũ gaka haha karĩ, nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau, director nĩ egũkorwo agĩtũ take through. Koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Ĩĩ nĩguo. Yes. Wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director, wĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ Saimo rĩ, ũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tionanĩte, Ĩĩ nĩguo. no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ Ĩĩ nĩguo. atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega, nĩ amũgitĩrĩte. Ĩĩ nĩguo. O toguo Kamoriga teng'ateng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo, Ĩĩ nĩguo. no ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamoriga, andũ arĩa othe mena taitũ ciao Ĩĩ nĩguo. ciĩ ready. Koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ Ĩĩ nĩguo. nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte hamwe Saimo. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Director, handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita haha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ, nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga, nĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ, tondũ actually ngwĩciria producer, ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa, mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50. Wow. Tugire nĩ 30. Tuge nĩ 30. Na rĩu ĩno ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ, ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna, nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo, rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Katutu tũtũire tũinĩte, no mũndũ ũtoĩ, waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe, ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩyo ĩno. Ĩrĩ ĩĩ ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon, nĩ Kanani. Kanani ya ya kĩ ya Kenya actually. Na Saimo, haha tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Katutu yothe, guoko gwaku kwa left, mwena wa othe wa Nairobi, warĩ thĩinĩ wa title Mũgũnda. ĩno. Koguo taũni ĩno Saimo, nĩkĩo tũmĩtaga commercial, tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Nĩguo. Na Saimo kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩguo. Nĩwe ĩrĩa. Ĩĩ. Maĩ Ĩno haha. mekuo. Nĩguo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Kitwasco ma Songea. Ĩĩ. Barabara nĩ weyo, Nĩguo. mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake Wa wa kũndũ gũkũ. Nĩguo. Ngacoka ngakwĩra ũngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ Matu. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 30 35 wĩ Mwingi. Ĩĩ nĩguo. Ĩ Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno o ta ũrĩa Kamori egũtarĩria. Nĩguo. Atwĩre atĩrĩ rĩu ta ito ici ũrĩa tũtinangĩtie na ũrĩa tũrendia. Nĩguo. Karibuni sana eroreri aitũ. Na ndĩmwĩre handũ haha. Handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti. Twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna. No niĩ ona tondũ ndĩrendaga gaburoti haha. Ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete mburoti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo. Actually ta rĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha na nĩ marahamenya manoka. Ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno age kuona tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ angĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera yeah? Ndũkarĩe marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ ũtũconsideraga mũno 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 tondũ kwaria ma ko nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro na nĩ wega no tondũ wa ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo. Ĩĩ. Na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo rĩthiti ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri ĩrĩ kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tũgakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Ĩni. Mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene title nĩ ĩgũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ici cia na gũkũ rũraya UK huko kwote map title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka wabici-inĩ ti kũrĩa Thĩka mugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrĩ ĩyo hau ya Shell ĩti harĩa Gatitũ hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu no ũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ namba cia thimũ ciĩ hau nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ nĩ ũgũciona. So asanteni sana director ngwĩciria ndiũĩ kana hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo. Amen. Ũndũ ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ ĩ baba ĩ maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩ kũ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mirioni mamirioni ma mbeca. Na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Yes. Thank you mũno ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title. Nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyũmũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha mũno ndĩmũtigĩre hau niĩ njĩtagwo Saimo K na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. Nĩ ndamũgeithia eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K karibuni sana. Na siku ya leo tuko hapa na Evangelist Martin Ndongo na tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda na ametupa uhai. Sijui kama siku ya leo tunaweza fanya show na Kiswahili tuone kama uone itapata itapata views. Hata angalia. Hata angalia wapendi Kiswahili hao. Wakikuyu. Hapendi. Nafanya zangu inamaliza siku 3 inakuwa 1000. Na nikifanya Kikuyu inaenda. Inaenda. Lakini sijui kwa nini, I don't know why. Otherwise kuhuana atia. Ni ndiri kuwega. Yes. Gikuyu nikiendete go support their own tribe. But sometimes Language that is. Anga nĩ tũkoragwo twĩ tribal kiasi. We are very tribal. Ti atĩ nĩ kiasi. We are very Sana. tribal. Nona nginya wĩra-inĩ. Ũngĩthiĩ ta rĩu we rĩ. No reke ndige gũkũria tondũ we mũhunjia rĩngĩ no we no ũkorwo Njũria na space. ngĩrĩ mũndũ. No handĩke mũnjaruo kĩrĩa wĩra. Ndandĩkĩte rĩmwe nĩ ndanandĩka. Na makenda kũragwo tondũ kwarĩ hingo ya tribal clashes. Ndambindirwo gũtũmana njabi-inĩ nĩgetha magĩrwo nĩ borithi matwarwo Naivasha. Ti mendaga kũragwo? Ĩni hingo ĩyo kwarĩ na haro gũkũ gwatuĩkaga gĩkũyũ nĩ kĩrahũra njaruo. Nona gĩtiribũ kĩu? No nĩ marutaga wĩra wega mũno. Arabu nĩ andũ aya nĩ professional. Yeah, they are very professional. Mũndũ ũcio anyita ũndũ ũmwe ndarĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie. No ithuĩ gĩkũyũ rĩ. Mũgĩkũyũ nĩ wana. Jako ya, ya trade ciothe. Anyway, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako asubuhi ya leo. We dedicate ourselves before you, my Redeemer. Vile tuko na wale wako behind the camera na yote ambaye Mwenyezi Mungu wako katika hii institution. We cover ourselves with the blood of Jesus and protect ourselves with the power of the name of Jesus. Also, my Redeemer, kwa wale ambao watatusikiza wote nawafunika na damu yako Yesu Kristo. Wema wako uwe pamoja nao. Christ, my Redeemer, nena kupitia ndimi zetu pamoja na Simon. In Jesus name, control us and give us the message. Ongea Roho Mtakatifu ambaye unataka kuyanena kwa wakati huu. We surrender to you. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Rĩu tũkĩrire na rũcinĩ rũru gwitũ thaa kenda nĩ haugithia ndũmbu. Nĩkĩ? Na tũtirĩ tuona ũndũ ũcio haitũ. Nĩkĩ kĩũru? He mũndũ ũmwe tũtiramenya nĩ mũndũ mũthemba ũ. Arathiĩ na nduthi na nĩ arakorwo na andũ mena motorbike. Na ena umba no nĩ arĩ na timu ya motorbike. Nĩ macambũria andũ hakuhĩ na gate yakwa nginya CCTV camera ndĩroreire. Rĩu nduma. Rĩu ndũngiuma tondũ rĩu andũ aya ndũramenya kana mena mũcinga tondũ harĩa megũtunyanagĩra he tũmĩtĩ. Rĩu ndarora na CCTV no kuona ndĩrona commotion magĩka atĩa. Rĩu arĩa nao matunywo mahĩtũkĩra hau makĩnegenanagia. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Haya, ona area ĩno kwĩna mũndũ ũrarũmana. Nĩ wĩiguĩte ũguo? Nĩ ndĩraiguire. Ĩno nĩ ĩtagwo gĩtothua. Nĩ ndĩraiguire na station ya rĩrĩ. Kwa wapi Sam? Huku kuna nasikia kuna msichana kula watu. Umepatana na yeye? Umemwona? Na ni mkonde. Amekula mtu nini na mwingine vidole, si ndio? Huyo ni mkali. Anyway, but there is one thing. No kone revenge areka. Ucio wa kũrĩa. Wakati mmoja gwitũ Kayole rĩ. Mwanake ũmwe mũici akinyitwo tukwa makiuragwo marĩ erĩ, ũmwe akiuragwo ũmwe agĩtigara. Ũcio atigarire augire revenge nĩ yoire kĩ nona waya ya nduthi ya kũgũrũ ĩrĩa ici nyitaga nĩ kawaya kau nĩ ga steel agathondekire wega agĩgatua gacapu harĩa mwisho-inĩ okaga ũtukũ wa gũkaribia ndegũ ndarĩ na bunjo akamuria mzee si unisaidie na kiberiti hingo ĩkĩtie guoko kũmwe mũhuko nena thigara we wakorwo ndũrĩ gĩbiriti rĩ ũgakĩmwĩra ndũrĩ na mũkagĩa na conversation njega ũtarĩ aware arutaga kanyamũ kau ga gũtheca haha ũguo oragire andũ aingĩ no nĩ revenge ekaga rĩu ũyũ rĩ he mũndũ ũmwe warathĩte mĩtukũ ma tene warĩ mũtumia augĩte atĩrĩrĩ augĩte nĩ gũgoka mask ici nona mask ũguo nĩ gũkagĩa mũrimũ ũgatũma thĩ yothe ĩhingwo agĩcoka akiuga thutha wa mask icio gũka rĩ nĩ gũgoka ma vampire rĩu nĩ mũndũ ũcio rĩu ndikĩũĩ kana nĩho tũkinyĩte kana ũyũ nĩ mũndũ ũra revenge but it is in the line of prophecy ũguo ũndũ ũyũ ndũkae kuona tarĩ kĩ ndũkone tarĩ ũndũ mũgeni na ta rĩu tondũ we nĩ ũthiaga Rift Valley rĩ harĩa girigiri kĩmungu-inĩ rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ ũraumirwo nĩ gacũcũ hau gakĩrĩte bara ũgĩthiĩ rĩu reke tũtige gũtinda tũkĩgemia icio no ndanaigua ndeto ici but those people are there and on the other hand rĩ niĩ nĩ ndĩ ndathiĩ Kĩmende ndarĩ na biacara ndarĩ nayo Kĩmende nyumĩte gwitũ ngĩtuĩka nĩ ngũrara nĩgetha ndĩmĩrĩkie nyũmba ĩrĩa ndakomborire rũnjing'i rĩ ndakoma rĩ kĩrabu gĩkĩhingwo na kwarĩ na mũkawa na nĩ nene ĩna marumu ene nyũmba ya ngoroba o hau Kĩmende taũni ndakoma rĩ ngaigua ngĩhurutwo ũguo Na ndĩrahurutwo nĩ mũndũ ũrakĩigua nĩ kĩmũndũ kĩnene to kĩrahurutĩra harĩa ceiling-inĩ rũhuho rũu rũkangora. Ngahoya ngakoma gĩgoka rĩngĩ. Nĩ ndambindirwo gũkĩra ũtukũ gũthiĩ gũcaria arĩa mangomborithĩtie nyũmba manjenjie mandware kũndũ kũngĩ. Akorwo mũkĩrĩ na kĩvampire rũirũ rĩ, nĩ kũhoya mũkũhoya nĩgetha gĩgĩke atĩrĩrĩ. Nĩ kũragwo gĩkũragwo kĩrahoerwo gĩake. Nĩ no akorwo arĩ kĩvampire gĩkorwo ti mũndũ. Gĩga vanish. Ĩni. We ndũtige kũũria twĩ tene witũ rĩ, he mũndũ kĩmũndũ gĩokaga gwitũ gĩcagi tũrĩ anini, kĩokaga gĩkarũgama ta haha ndirica-inĩ gĩkamũcũthĩrĩria mwĩ nyũmba kĩnene na ti maheni. Ona gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo wa mũrĩngĩti. Gwatuĩkaga wĩ toro ũkomete ĩ, gũtimenyekaga kũrĩa aingagĩra, no wakoraga mũkomete nake nyũmba, na rĩngĩ ona no wage kũmũkora rũciũ rũcinĩ wokĩra rĩ, ũkore nĩ arokire na arakoma na aragũcenjanĩria mũrĩngĩti, na gwatuĩkaga atĩ araingĩrĩra nginya karima. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũthiaga parallel. Kuna Christ, kuna shaitani mwena ũyũ ũngĩ. Shaitani nĩendaga gũtwarana na Kristo ũguo ũguo. Ũndũ ũrĩa wothe Ngai ekaga, Kristo ekaga rĩ, shaitani nĩageragia kũhĩka. There is this issue of Ethiopian eunuch arĩ Old Jerusalem, ĩtagwo Old Ethiopian Road, nĩgetha umĩrĩrwo nĩ Philip amũbatithie, arĩ Philip kana Simon, whoever, amũbatithie. Nĩ akuirwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo harĩa arĩa angĩ mahoyagĩra kuma haha amũbatithia. Ethiopian eunuch. Hingo ĩmwe rĩ, na ngwaria ũũ nĩgetha mũndũ maigu, mũndũ ũkwenda kũiguana na Kristo rĩ, this is the high time. Ũngĩikara thĩinĩ wa Kristo, waragie na wĩkage maũndũ, andũ makamaka. Ndĩkayore rĩ, ndikĩrĩ climax. Climax ya? Climax nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndahota kũgacĩra thĩinĩ wa salvation. Nĩ he hingo mũndũ ageragia ũkaigua ndũrakinyanĩra, ihinda ti ikinyu. Nĩ ndakoretwo rĩu ndakinya wega thĩinĩ wa climax ya salvation, atĩ nĩ ndĩraigua Ngai wega, nĩ ndĩroria kĩũria na akanjokeria, tũgakorwo na relationship njega mũno na Ngai. Ũguo kĩndũ gĩothe ingĩ ndoria rĩ, ona rĩu noguo akorwo Kristo nĩ areka atĩa. Hingo ĩmwe rĩ, Kristo akĩnjũkĩria akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ o ũguo huana, hata mwili husiashe hapa, ndĩrenda ũthiĩ nginya na mwĩrĩ. Ngĩmũria mission nĩ kĩ, akĩnjĩra nona stage ya rasta between stage ya tũmĩtaga saa hizi tunaita ya Maria, he mũtumia ũrenda kũragwo nĩ andũ a kuma kwao na nĩ devil worshipper, no mokĩte mehithĩte kwĩ mũthuri, na mũthuri nĩ aramenya na ndarĩ ũndũ angĩka. Nĩ icio twĩtaga sacrifice. Rĩu rĩ, Kristo akĩnduta nyũmba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndenda tũthiĩ nawe ũguo tũkĩaragia ĩ, nguonie nyũmba ũkũingĩra, na nyũmba ĩyo waingĩra nĩ ũgũkora mũtumia ũcio. Rĩu ndakĩingĩrire rĩu ndaingĩra nyũmba rĩ, akĩnjĩra eterera magĩe talk ĩyo menayo nginya mũtumia ũyũ athiĩ akome. Njikarĩte ndonyetio rĩu kwa mũndũ ndĩ thĩiniĩ ta haha, no matiranyona, marĩ andũ ta atano. Ũyũ mũthuri arĩ na mũtumia, andũ acio angĩ maumĩte kwao gĩcagi, ndikũgweta nĩ kabira irĩkũ. Rĩu rĩ, aya nĩ mabocaga, aya nĩ manene ma agent mabocaga ũyũ orage mũtumia wake nĩgetha athiĩ ikinya rĩngĩ. Nake Kristo akĩnduta nyũmba akĩndũgamia haha akĩnjĩra, we tondũ nĩwe mũrori wa itũũra rĩ, na wacha nikuhusishe kwa hii. Ngĩrũgama rĩu, ndũgamĩte hau na nĩ ndĩ na hinya wothe. Mũtumia ũyũ akiumire haha maikarĩte, ngĩona atonya bedroom, agĩthiĩ akĩigĩrĩra ũrĩrĩ. Rĩu nĩ ndĩramuona through rũthingo, rũthingo rũtiagiria ndĩmuone. O rĩrĩa anyitwo nĩ gatoro akĩanjia kũrota, anjia kũrota rĩ, mũthuri ũyũ aya mokĩte marĩ atatũ rĩu na mũthuri wa kana rĩ, makĩkĩra thĩinĩ wa hinya wa shaitani. Ũmwe agĩũkĩra in the spirit athiĩ aikaita mũtumia ũrĩa ũrĩ ũrĩrĩ. No nĩ ndĩrona Kristo akĩnjĩra mwarĩrie. Ngĩthiĩ, ithe ndatonya mũrango wa na thĩinĩ, mũtumia ndamakuhĩrĩirie, ngĩũka gatagatĩ kao erĩ. Mũtumia akomete haha na mũndũrũme akomete haha, arenda kũmũita. Rĩu nĩ ndaheirwo hinya wa kũhota nginya kũnyita guoko gwake ũguo na kũmũgiria na ngamwarĩria. Ndaranyona no nĩ araigua ngĩka atĩa. Ngĩmwĩra ĩhĩ, hiyo Kristo amekataa, huna uwezo. Akijua ambire amakire akĩrigwo nũ ũramwarĩria. Ngĩmwĩra there is na, hakuna kitu utafanyia huyu mama. Vile mpango yako mko naye yote haitawezekana. Rĩu makĩhingũrwo matũ othe, tũkĩanjia gũcommunicate nao ngĩaria, no mũtumia arĩ toro. Nĩ ndambirirwo kũmwĩta, ngĩmũkĩria, ndamũkĩria ngĩmwĩra andũ aya mwĩnao rĩ, na Ngai Kristo akagiria aya maigua ũrĩa ndĩrera ũrĩa. Ngĩmwĩra andũ aya mwĩnao rĩ, mũthuri waku nĩ arenda gũgũita nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ, na nĩ sacrifice ũguo rĩ, wĩigue. Nĩ kũigua nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkorwo ũikarĩte wega na wĩhoere we ũgĩkoma atĩ I cover myself with the blood of Jesus. Shaitani ndangĩhota gũkuhĩrĩria hau. I protect myself with the power of the name of Jesus. Shaitani ndangĩbreki ũguo. Rĩu ngĩmwĩra ũkomire tu, ndũneharĩria na ndũrĩ ihoya ona rĩmwe ũhoire. You have not covered yourself, do it now. Akĩkaba na thakame ya Jesu Kristo. Na ndĩrenda gũkwĩra, nĩwonaga ũrĩa thakame ĩmataga? Thakame ũngĩthiĩ we wanathĩnja thakame, nĩwonaga ũrĩa ĩmataga. The moment wauga I apply the blood of Jesus to cover myself, ĩkũihũragĩrĩra mwĩrĩ wothe, ĩgacoka ĩgatuĩka ta solid, hatirĩ kĩndũ kĩngĩtonya hau. Rĩu ngĩona nĩ arĩkia, ngĩra aya mũtirĩ na ũhoti igũrũ rĩa igongona rĩu, na ngĩmagiria, ngĩmera hiyo kitu hamtafanya nikiwa ithini. Nĩ ndaikarire hau makĩnoga, makĩrĩkia kuma rũcinĩ na mũtumia akĩigua. Rĩu rĩ, whatever Christ can do, onake Shaitani nĩ ageragia gwĩka atĩa? Gũkopi. Rĩu rĩ, ũngĩrora maũndũ maingĩ rĩu Shaitani areka thikũ ici rĩ, nĩ gũkopi arakopi ũrĩa Jesu Kristo ekaga atĩa. Tondũ ta rĩu rĩ, no ngĩrwo gwakwa nĩ mũraika anjĩre atĩrĩrĩ, toka tũthiĩ. Tũgĩthiĩ ũguo, nĩ hau tũkũgera nĩgetha tũthiĩ, wakorwo twathiĩ heaven rĩ, hatirĩ mũndũ, hatirĩ power ĩngĩ ona ĩmwe ĩngĩhota gũkuhĩrĩria, tondũ thĩ na igũrũ na kila mahali nĩ Ngai. Shaitani nĩ rũtha aheagwo eke atĩa. Rĩu wahota kuona Shaitani aikarĩte handũ amwĩroreire, tondũ nĩona nĩ harĩ mũraika woka. Tũgathiĩ rĩu rĩ, mahinda maya wathiĩ rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩona thĩ ũrĩa kũreka atĩa. Mũraika no ume nawe haha ũguo, o wathiĩ ũguo igũrũ rĩa nyũmba rĩ, ũhingũke maitho, akwĩrage nĩwona, nĩwona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa, rĩngĩ nĩ New York, nĩwona ũrĩa kũrathiĩ gũkũ, nĩwona ũrĩa kũrathiĩ gũkũ. Maũndũ maya ndiendaga kwaria mũno tondũ monekaga ta me ma thĩiniĩ. That's the truth matter. That is the truth of the matter. Rĩu rĩ, thikũ ta 4, thikũ 5 hĩtũku rĩ, nĩ ndĩrarĩ na kĩoneki concerning that issue. Ndĩreyona ndĩ handũ njikarĩte thĩ, na haha ndĩraikarĩte rĩ, tũrarĩ na andũ nĩ ta ũrĩa mũngĩingĩra horo. Rĩu rĩ, andũ aya tũrarĩ nao horo, kũrarĩ na arũme na kũrarĩ atumia. Rĩu tũikarĩte nĩ ka occasion twĩ nako. Niĩ harĩa ndĩraikarĩte rĩ, Kristo nĩ nĩ arahotithia kuona. Ndĩrona andũ arĩa othe thĩinĩ wa andũ 20 rĩ, hena andũ tana mena powers, na niĩ ndikĩrĩ na power, tondũ na niĩ ndikĩrĩ mwena wa Kristo. Wao wananiona na niĩ nĩ ndĩramona. Rĩu harathire atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ, kaingĩ akĩreherwo magerio maumĩte direct gwa Shaitani nĩgetha ũrũndwo rĩ, kaingĩ atũmagĩrwo mũtumia, nake mũtumia atũmagĩrwo mũndũrũme nĩ na ihenya. Rĩu tũikarĩte haha rĩ, atumia erĩ rĩ, ũmwe kwanja ararĩ toro. Nona ũrĩa mũthiaga kũndũ iruga-inĩ, ũmwe akauga atĩrĩ, gatĩ-inĩ gaka rĩ, reke ndĩigĩrĩre, nyambe akeigĩrĩra gacuka ũguo handũ e no iruga-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Rĩu e toro rĩ, ndĩramuona na ndĩrona powers iria arĩ nacio, na ndĩrona ũrĩa ara practice na kĩ areka. Ndathiĩ harĩa arĩ, ndĩramũkĩria. Madam ũcio okĩra, ararakarire, arandora ũguo, anjĩra nĩ niĩ wokĩria toro harĩa nyuma, tutaonana. Areta ũngĩ ũrarĩ iruga-inĩ rĩrĩ nake ona powers irĩkũ. Ndaria maũndũ ma thĩinĩ mũno ma kĩroho, manyitana marĩ igana marĩ erĩ. Rĩu rĩ, kamũjuku gakwa nĩ gakoretwo gagĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mũno, nginya rĩmwe ndĩrorio nĩ ũhoeire mwana ũyũ ũrĩa ũhoyagĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha mahone. Ngĩmũhoera. Rĩu rĩ, aya makĩngia rĩ, ndĩrona kamũjuku gakwa thutha wakwa. Ndĩrarĩ na guoya mũno, tondũ ndirendaga ũndũ kangĩgerio ĩ, kangĩũka gatuĩke nĩ gegũtuĩka, tondũ he hingo ĩmwe mayo anjĩrire, augire atĩ tũkĩhoya hau gũtingĩ kagwĩte kaumĩte na nja ũguo, gagĩthiũrũka he mũtaro wĩna thutha twĩkĩrĩte wĩkĩrĩtwo cuma, karahĩngwo nĩ kĩmani hũrũ, githĩ ndũĩ gĩkoragwo igũrũ, karagwa, karagũthwo magego, karoka kaurĩte thakame. Rĩu ndĩinũka, cũcũ arakĩra atĩ ndaimono cirĩhoyagĩrwo nĩ guka wanyu na kũu cigoka gũkũ, ndarega. Rĩu nĩ ndĩrarĩ na ũndũ ũcio meciria-inĩ. Rĩrĩa ũyũ na ũyũ marokĩranirie rĩ, marehumbire hinya ũngĩ. Ndiũĩ, ndiũĩ rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyonera video ciĩho cionanagia gĩcandũ kĩa ghost ĩgĩthiĩ ũguo, ndũramĩona wega, no nĩ ũrona gĩtuma kana kĩũtheri kĩreka atĩa. Maranjĩrĩirie kũmove na njĩra ĩyo makĩa. Rĩu ũmwe aroka araikara hau ndĩ na ũrĩa ũngĩ araikara harĩa maranjia gũ communicate. Anjĩrĩria kũnjarĩria na language ĩrĩa ĩkũiguo nĩ mwĩrĩ ũyũ. No niĩ nĩ ndĩramuona nake nĩ aranyona. Rĩu rĩ, anjĩrĩria kũnjarĩria akanjĩra ũũ, akahe story ĩno, akahe story ĩno, maracirikiana na ũyũ, ũyũ nĩ aramuongerera point na nĩ marageria kũ attack. Rĩu kĩrĩa marenda rĩ, nĩ maiye maiyo meciria makwa, mahote kũndega kaũndũ-inĩ kangĩtũma nyume nja. Na niĩ nĩ ndĩreka atĩa? Rĩu twĩ hau tũkĩaria rĩ, roho wa Ngai aranjarĩria, aranjĩra atĩrĩrĩ, magerio mamwe makoraga andũ thĩ ĩno matirehagwo nĩ caitani direct, nĩ marehagwo nĩ mũndũ tawe. Ũguo we rĩ, we no warĩrie mũndũ in the spirit no mũcawishi, tondũ rĩu maranjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ti ũru evangelist gũcaria kairĩtu kangĩ. Ũguo nĩyo conversation ĩrĩa ĩrarĩha. Ti ũru gũcaria kairĩtu kangĩ, mũndũ nĩ endaga akeigĩra kamwe kampango wa kando. Rĩu nĩ ndĩramoria, rĩu rĩ, mũroka point ĩyo mũrokĩra ha? Anjĩra, "Eh, we nĩ wĩherithagia mũno na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo, githĩ mũndũ ta wakihikia atumia erĩ mehia ũngĩkorwo na marĩkũ?" Rĩu ndinagĩa na conversation ya gũtinda akĩmera niĩ ndĩ mũhunjia na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na atumia erĩ, njagĩrĩirwo nĩ ũmwe. No nĩ ũndũ wa gospel ĩrĩa ĩrahunjio thikũ ici rĩ, ahunjia aingĩ nĩ marahikia atumia igana? Erĩ. Which is not the biblical, it's not biblical. Ah, you have come to the right point. I had a question that I wanted to ask you. I did an interview last week. Mutumia twarĩ nake haha. Na akĩnjĩra akĩhika rĩ, nĩ ahoete Ngai amũhe mũthuri. Ndiũ kana nĩ werorire interview ĩyo? Anga ahuana atĩa? Addressete atĩa? Nĩ ngũkuonia. Na Ngai akĩmũhe mũthuri. Rĩu augaga atĩrĩrĩ, rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ena calling rĩ, na Ngai nĩwe ũmwĩtĩte ĩ, Ngai aramwĩrire atigane na mũthuri wake athiĩ ahunjie. There is one condition. Yoyo atĩ Ngai nĩ akũmũhe mũthuri ũngĩ nĩ ndamuona ũrĩa ũgũ-support ministry yake. No we rĩ, mũtumia ũcio na kando na ũguo arakwĩra rĩ, maũndũ mangĩ araragia nĩ ũramũ questionaga, tondũ nĩ ndakĩmuonire. Ĩĩ, mũno. He maũndũ aragia ũkamũ question, ũkaigua hau hatirathiĩ kĩ straight. Bibilia rĩ, yugaga Ngai nĩwe mwanjĩrĩria wa kĩhiko, full stop. Na gĩtianjia na ithuĩ, ona gĩtianjia na Jesu Kristo rĩrĩa arokire thĩ ĩno. Kĩanjirie Jesu Kristo eneno na hingo ĩyo nĩ thĩ na igũrũ, mũndũ wa mbere kũmbwo. Ahĩtĩria Ngai, nĩ desire yake yatũmire erirĩrio na ũrĩa kũhuana, akiuga ndirona ũhuana ta niĩ, rĩtirĩ arutirwo rũbaru. Hau nĩ mwanjĩrĩria wa gũciara kana mwanjĩrĩria wa ũndũ ũyũ rĩ, nĩ Ngai. Ngai rĩ, ona tũngĩtũra mĩaka tiririoni 10, ndaugagwo, ndaugagwo ũndũ akaugũkwo. Ũguo angiuga gĩkĩ, maya nĩ mehia, Nĩ ndarĩ mehia. hingo aka justify ũndũ ũcio rĩngĩ. Uge ti mehia. No harĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma agũtue mũndũ akũ accept we na akũhe whatever needed. Today is Holy Spirit. Tene hingo ya Old Testament rĩ, nĩ Ngai gũtwarana nawe hingo ciothe agĩkwaragĩria, agĩgũtuaga mũthingu ũkagĩrĩra tondũ wa Inoko marĩa kuona Abraham. Act ya mũndũ mũhonoki ũihũrĩtio na roho mũtheru gũtuĩka nĩ atuĩka nĩ atiga mũthuri kana erwo nĩ Ngai atige mũtumia rĩ, hena spirit yarĩ ho yũkaga thĩinĩ wa gatagatĩ kau ta ĩrĩa yarĩ na mũtumia wa Ibrahimu. Nona rĩrĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, oya mũirĩtu ũciare nake tondũ niĩ ndiciaraga. Ibrahimu oria Ngai, erirwo ũka ũguo mũtumia waku akwĩra, but it is not godly. No ti kuga atĩ rĩu nĩ ũtigane na mũtumia waku biũ. Atĩrĩrĩ, he maandĩko maugaga we ũhonokete, we ũtuĩkĩte mwa accepted nĩ Kristo rĩ, ũrĩ na mũthuri kana wĩna mũtumia ũtarĩ accepted rĩ, ũcio wĩ nake nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkĩrĩka nĩ etĩkĩrĩkaga. Meha maandĩko macio githĩ matirĩ ho? Rĩu ũyũ kuga nĩ areirwo nĩ Ngai atige mũthuri wake rĩ, nĩ questionable na no ĩkorwo ĩna 70% ta hena ũndũ ũtarĩ wa ma. Njũria nĩkĩ he kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma Ngai akwĩre ũtigane na mũthuri, na twanarutĩrwo testimony mĩtandao-inĩ nĩ mũtumia ũmwe. Mũtumia ũcio arĩ mũindia. Akĩrwo nĩ Ngai athiĩ akahunjie, rĩu makaiguana mũno na Ngai. Angĩkorwo hihi kĩrĩa rĩ, ta rĩu niĩ ngwĩciria situation ĩrĩa rĩngĩ Ngai agĩkwĩra ũtigane na mũthuri kana mũtumia rĩ, nĩ agĩkorwo we nĩ arainamĩrĩra mĩhianano kana? Not so. Not so. Why? Do you know why? Mĩhuanano na kwatharia nĩ ũrĩkũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Kĩhiko-inĩ gũtharia kwĩna hinya gũkĩra kũinamĩrĩra mĩhuanano. Ĩ, kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ. Kristo rĩrĩa areheirwo andũ a mũtumia akĩrwo anyitwo agĩtharia rĩ, ona tũtige hau ha gũtharia, he hingo arutwo andũ aya mokire kũmũria ciũria atĩrĩrĩ, mwathani wa Musa rĩ ugĩte mũtumia angĩtharia rĩ aheo nĩ mũthuri wake taraka, andĩkagĩrwo marũa agacokio kũrĩ kĩ? We ũkuona atĩa? Kristo amerire atĩrĩrĩ, watho wa Musa rĩ matiũĩ ũma, matiũĩ ũma thĩinĩ wa watho wake wa Musa, nĩkĩo mũndũ nĩ angĩtĩkĩririo kũhe mũtumia wake taraka tondũ matiũĩ. No watho ũrĩa twĩ naguo rĩu, Jesu Kristo akinyirie hau ndakĩririe. Ũguo nginya gũtharia. Nĩ kuga Roho Mũtheru rĩ hatirĩ na circumstance ya gũgwĩtĩkĩria ta mũtumia waku Ona kana atharĩtie mũthuri. nĩ ũmũrekere nĩ mũthiĩ na gũtharia mbere. nĩ kwĩhe tondũ nĩ mehia ta mehia marĩa ma no rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmaga arĩa maheo rĩ to Jesu Kristo augire matiũĩ Nĩ Ngai. ũmũ wa ngoro. Matiũĩ ũmũ wao rĩ matiũĩ Ngai, metĩkagĩrio na ugire wega metĩkagĩrio tondũ matio ĩ rĩu tondũ nĩ mwamenya na nĩ kũmenya nĩ kĩ nĩ Roho Mũtheru gũtonya thĩinĩ waku. Rĩu mũhunjia gũtirĩ condition ona ĩmwe nĩ ĩmwe thĩinĩ wa ngiri, na nĩyo ngwendaga gũtarĩria ũhoro wa mũtumia wa India ĩngĩtũma Ngai akwĩre tigana na mũthuri ũcio nĩ ngũkũhe ũngĩ, ĩngĩtũma Ngai akwĩre tigana na mũtumia ũcio nĩ ngũkũhe ũngĩ, ũtuĩke mũndũ mwathĩki Ngai one hena agency nĩ aragũtũma agakwĩra thiĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha ũkona mũtumia ũkaga na ciana keca na akomĩrĩria. Nĩ ĩyo nĩ sacrifice ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, mũtumia agĩũka na ciana keca and especially tũnini. Rĩu mũtumia ũcio aheanaga atũmirwo nĩ Ngai akĩrwo ũthiĩ ũkahunjie kũna na nĩ ndĩrenda ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ ũhonokie mũndũ ũyũ no no mũtumia akĩombĩ akĩra mũthuri wake nderwo nĩ Ngai thiĩ itũũra rĩna na nĩ ndatiga my house in order. Mũthuri ũcio akĩmwĩra wathiĩ wauma mũrango ũcio ũthiĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũcio waku ndũkanacoke. Mũtumia rĩu arorire na nĩ testimony mitandao-inĩ, arorire thauti ya Ngai na ũritũ ũrĩa wa Ngai na akĩrora ũritũ ũrĩa mũthuri aramwĩra, akĩra mũthuri better I go tondũ ngũthiĩ mwaro ũrĩa mĩoyo ĩrĩa ndĩrona ngĩhonokia kũrĩa rĩ nĩ valuable mũno mbere ya Ngai gũkĩra ũguo wa njatha. Mũtumia athire na ũhoro ũgĩthira, mũthuri ndaririe, aninire ta wiki ithatũ agĩcoka marĩ mũciĩ compound ũguo ona atũmĩtaga mĩciĩ compound gated. Ahingũra gate akorire mũthuri wake kũu, amwĩrire nĩ ũrona ũyũ nĩwe mũtumia wakwa na gũkũ ndũraingĩra, amũrutĩire indo ciothe nja akĩmwĩra ndikakwenda gũkũ. Oria Ngai akĩmwĩra nĩwe ndĩrarĩ gũtungatĩra, akĩmwĩra nĩ ũndũ wa gwathĩka gwaku rĩ nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ, oya ciana ciaku na mĩrigo ũthiĩ, I'll do with you whatever I would like to do. No ndamwĩrire nĩ atĩa. Mũtumia ũcio athire na mbere kũhunjia wĩra ũcio, na nĩ mũtumia wanaruta wĩra wa Ngai, nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũrĩ rimũraiti-inĩ. Thutha wa ihinda inene ahunjĩtie ahunjĩtie rĩ, nona mũthuri ũyũ nĩ amũteire na akĩnina ũhoro ũcio. Ũyũ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai na njĩra nene rĩ, Ngai nĩ amwĩrire nĩ ekũmũhe mũthuri ũngĩ. Amũheire mũthuri pilot na makĩhikania, mũndũ ũmwendete Ngai Ngai amwĩre, "I'll give you the best." Mũtumia ũcio rĩu agĩthiĩ kũhunjia hingo ciothe harĩa arathiĩ akuagĩrwo Bibilia yake nĩ mũthuri, agathiĩ akamĩgĩra akahunjia. Nĩ ahutĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ ministry yake ndiraga na atumia, no nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ngiri. No rĩu haha rĩ, nĩwe ta rĩu rĩ, reke njũrie kĩũria kĩngĩ o twĩ point-inĩ ya mũtumia ũcio, tondũ ndaugire nĩ ngũ discuss ũhoro ũcio tondũ ndonire ona andũ nĩ manjũkĩrĩra mũno thĩinĩ wa comment section makiuga ĩhĩ Saimo we tiga tiga kuga ũguo, but niĩ ndĩrahũrũmĩrĩra maandĩko ũrĩa maugĩte. Ĩkorwo maandĩko nĩ maugĩte ndwagĩrĩirwo nĩ gũtigana rĩ, ndingĩũka haha ng'emererie njuge nĩ ũrabatara. Reke ngũrie ũndũ ũngĩ, evangelist, ũngĩgakinya level ya gũtuĩka atĩ Ngai no akwaragĩrie rĩ, eh? Do you think nĩ atĩ ta rĩu nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai biũ nĩguo okorwo nĩ kaũndũ kara happen nĩ akwĩrĩte, no akwĩre na mũgambo, no akwĩre na kĩroto, no akwĩre na maandĩko, no agũtũmĩre mũndũ nĩguo. Kaũndũ actually gũtirĩ ũndũ ũngĩkuma thutha. No nĩguo ũkinye level ĩyo rĩ, do you think nĩ level ya kawaida atĩ Level ĩyo rĩ, nĩgetha ũkinye level ĩyo rĩ, persecution iria nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, ciũkaga harĩ opposite sex. Wakorwo wĩ mũhiku, persecution we Ngai arĩ na bata nawe, persecution no yume he mũthuri waku, persecution no yume he mũtumia waku, na nĩ ekũrũgama akwĩnyitĩre mahĩndĩ. Jesu Kristo akwĩre muohere hatarĩ condition. Nĩgetha ũkinye level ĩyo rĩ, tene kabere hau ũguo, mĩaka ĩhĩtũkĩte haha, mĩaka 30 rĩ, kwarĩ na agency rĩrĩa TL Osborne mokire gũkũ ya kũhunjio injiri na ihenya nĩgetha andũ maigue ũhoro na ihenya. No rĩu nĩ ũndũ wa andũ acio, ũngĩtara andũ acio mamũrirwo hingo, aingĩ ao nĩo marekire maũndũ gũkũ, nginya nĩ moire broti ciene, nĩo ũrakora kwene matharirie ĩ ũyũ nĩ anyitirwo na gũkũ. Rĩu Jesu Kristo akĩona rĩu rĩ, ithenya-inĩ rĩa haha ũguo tũrathiĩ rĩ, let me train the people that will do my work. Rĩu training ĩno nĩ ta ĩrĩkũ? Nĩ ta ĩno ũgakoraga ndũraga gĩa kũrĩa na ndũraga gĩa kũnyua na Ngai ndarareka ũthiĩ athiĩ na mbere. Rĩu training ĩrĩa ũgũtrainwo nĩ Ngai kuma rĩrĩa anjĩrĩria gũkwĩra nĩ ngakũhũthĩra mĩaka 30 ĩgoka rĩ, imwe cia training iria ũkũgerera rĩ, nĩ gũkoraga mũtumia waku akĩandĩka message ĩna waganu na wamĩona Ngai agakwĩra ũmuohere. Nĩ gũkoraga mũthuri waku akĩandĩka message ĩna waganu na wamĩona ũgakwĩra ĩke atĩa. Na kũrĩ angĩ mathiaga to an extent Ngai akamarehere, Ngai agakwĩra tagera haha ĩ nguonie. Saimo ũgerete na gũkũ kũndũ ũtareciria, ũthiĩte rĩngĩ, wathiĩ ũthiĩte mabata maku, ũharũrũkĩte na ngari yaku, ũgacemania na mũtumia waku mena mũndũ handũ bara-inĩ marũgamĩte nyitĩrĩire ngari-inĩ ũguo, for example. Ũngiuga atĩa? Ũmũtigire mũciĩ na ngomenyire kũrĩa athire. Magerio marĩa mũndũ ũyũ ũratuĩka nĩ ararĩrio nĩ Ngai through agereirio, kana maũndũ marĩa agereire nĩgetha agakinya haha rĩ, nĩ kũmũndwo nĩho igua ĩkĩrwo thahabu njega yumaga mwaki. Evangelist, we nĩ igerio rĩrĩkũ wageririo? Ndatiga kwaria, mũhunjia. Ndũkĩhe testimony. Nona kairĩtu gaka ndĩraregire, gaka gaitũ, ũcio nĩ ũmwe wa magerio marĩa manoka gwakwa. Ĩĩ. Na nĩ njĩra- magerio mamwe ma marĩa manoka gwakwa. Na njĩra ĩno rĩu kũrathiĩ na mbere kana? Mbere ĩyo, tiga rĩu haha haroka kũnuma na kũu mbere, mũirĩtu ũyũ tũtiarutania haha, ũririkane ũguo tũrutanĩtie ta mĩaka 10 mĩhĩtũku haha, nĩekire ndamuohera, nĩekire ndamuohera. Rĩu kĩrĩa twananegenanĩria mũno kĩnene nĩ kũheanaga namba cia mwarĩ wa nyina nginya ya mũtumia wakwa kũrĩ arũme. O ahũrĩrwo. Rĩu rĩ, we rĩ, ũngĩheana namba ya your sister kwĩ mũndũrũme yake? E mũhiku? Ĩ. Ah, ingĩkĩheana atĩa? We ũngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrekwo nĩ mũndũ ũcio na nĩ mũrata waku, mũngĩtwarana atĩa? Mũndũ Nona ũcio nĩ sister in law, nĩ araheana namba ya my wife kwĩ Kũrĩ arũme. Mũndũrũme akahũrĩrwo. Erwo atĩa? Rĩu rĩ, nĩ tũhe kũhe ngerekano. Nona mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũrĩa ũngĩ ũkaga haha mũhunjia, niĩ njũke ngwĩtie namba yake, no wagĩrĩirwo nĩ kũhe? Ingĩamba kũria ũyũ. Kangũmheane. Ndĩmwĩre nona mũthuri ũrĩa uma hau. Nona rĩu Nĩarenda mũirĩtu ũcio namba yaku. Nona mũirĩtu ũcio rĩu, tiga rĩu mũtumia mwarĩ wa nyina, rĩu my wife, mũirĩtu ũrĩa ũmũheaga higo, ũrĩa ũmũheaga higo aheanire namba yake nginya mũirĩtu ũcio akĩnjĩra niĩ namba ĩno ĩheanĩtwo nĩ ũyũ kũrĩ arũme, nginya ngatigana nayo ngamĩiga thĩ. Nĩguo arũme meke atĩa? Ĩ kũmũseduce nĩkĩ ũreka? Nĩũĩ hathiaga atĩrĩrĩ, mũhunjia. Nĩguo kũheana namba yaku kũrĩ Amba arũme ũtige. maseduce Hathiaga mũtumia atĩrĩrĩ, waku. Mũthikĩrĩria ngwĩre, no mũkorwo mũgĩcera na mũndũ ũtoĩ, wathiĩ gatagatĩ ka arũme rĩrĩa mwĩna nguo mũgĩcera rĩ, mũndũrũme fulani akerirĩria mũtumia ũyũ kana akerirĩria mwarĩ wa nyina, tondũ ũcio ndarĩ respect, aheanaga nginya cia sister ciake. What? Akũneo 2000 kana 5000, akaheana namba yake. Ah. Rĩu rĩ, ũkĩnjũria ciũria imwe rĩ, ũkĩnjũria ciũria imwe rĩ, haya nĩ tũcoke perspective. Baba nĩ mũndũ ũrahaka mahira mũgate-inĩ akane na ngerwo ndĩmuohere, kĩu nĩ kĩ? Eh? We. Arahaka mahira na ngerwo njĩke atĩa? Ndĩmuohere, kĩu nĩ kĩ? Ũngiuga kĩu nĩ kĩ? Rĩu rĩ, nĩ ndathiĩ mũciĩ, baba nĩ eta thigari anyingata. Ndathiĩ kwa my father mũnyinyi, nakuo ndaingatwo. Ndathiĩ gwa tata, ciana nacio cianjĩrĩria kuga niĩ nĩ niĩ ndĩmathũkagĩria mũtũrĩre. Ndaingatwo kũrĩa guothe watonya rĩ, ndacoka ngĩenda kũhikania rĩ, my sister nĩ angora aharĩirie kanyũmba wega kĩnangobu, atuĩka mũmbunge, atuĩka nĩkuo arĩũkaga kũhurũka wikendi. Angĩrĩire borithi akĩnyingata, ndoimire na iratũ iria ciarĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ, persecution rĩ, haya rĩmwe baba nĩ arehaga ciana citũ gũkũ drive in, nĩ mekũngora bara ngĩinũka magũrũ, tondũ niĩ ndigirwo na kũu kĩnangobu ndĩ handũ hetagwo rĩrĩ matches kana wakĩmbo ũkĩambata. Aya magoka makangora na ngari, mũthee akandora ũguo akoria he handũ angĩikarĩra. My brother ũmwe akauga nĩ harĩ. Ngĩthiĩ gũthiĩ athiĩrwo nĩ Volkswagen ũguo ĩciraindaga rĩ, ah, mũthee akanjĩra, ah, tigana nake, hinga mũrango tũthiĩ. Rĩu ngatigwo bara niĩ ndĩ. My brother nĩ maheagwo mbeca ngarĩme kwao, mandĩhe 100, na mũndũ nĩ ekuga thaa 7 ndũng'ũ nĩ acereirwo mũtinie kĩbaũ. Rĩu rĩ, persecution to cio rĩrĩ na persecution to mũtumia na persecution to mũthuri, he maũndũ maroka mũtũrĩ. Ta rĩu ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũngĩ, anjĩrire athomithĩtie mũtumia ciana cia sister yake kuma stand one cikĩohwo diaper cirathiĩ nginya university. Agĩũka kũrĩkia university, semester ya mũico araga 15,000. Mwarĩ wa nyina ũcio atũraga amũthomithagĩria ciana amwĩrire, "We nĩ ũiru wĩnaguo, tondũ nĩwona ciana ciakwa nĩ cia university." Noyo araria ũhoro wake arũgamĩte na mũtumia ũcio mĩaka 20, aramũrumĩire mitandao-inĩ ne Amerika atũraga ateithagia kũ. Rĩu rĩ, we rĩ, na toguo rĩu na kairĩtu gaka igua ngiuga rĩ, ona mũndũ wa mũciĩ ũrĩa ũraigua atĩ mũirĩtu ũcio nĩ anjĩtire kĩhĩ, maramaka. Ndirenda kwaria ndeto icio. Rĩu rĩ, persecution nĩ nyingĩ. For example, ici ciothe ndĩrakũhe nĩ persecution. Nĩ wagĩa na wĩra mwega, o rĩrĩ wakinya climax rĩ, mũndũ agakũrora ũguo ahiũrwo nĩ hinya wa hingo. Ndatumaga nguo, nguo ici nyitithanagio ciheanagwo kwa hĩndĩ wamĩnyitithania ũkarĩhwo ciringi 15. Nĩ wacimenya? Thikũ icio? He nguo ciĩho ciĩkĩragwo na gũkũ mabũrũri ma Saudi Arabia, citumagwo cikĩhiana kĩ free dress kana ta cia thibitarĩ. Oh, ĩĩ. Rĩu kũringanaga na kũrĩa Mandera. mũndũ ũyũ ahetwo mandera macio. Rĩu niĩ he kũndũ ndagĩraga ngara, ndagĩra ũmũthĩ rĩ, nĩ tũtume na mũtumia wakwa tũkaheo nguo ta 150. Mũndũ ũrĩa ũrakũhe rĩ, agakũnengera indo ciothe, agatigwo na guoko kũmwe. Wanyita ũkoka ũkanyitithania nguo ĩyo yothe wĩcirĩtie no warĩka rĩ, gũtirĩ rĩ guoko. Ũgathiĩ kuo ningĩ kũgĩra, magakũgia ta thikũ cigana matarĩ makũnengere makũnengere guoko, mahota gũkũnengere the wrong, the left or right, magakũnengere kũrĩa gũtarĩ kũ, tondũ ndiarĩ bundi no kuonio rĩ. Niĩ ndanyitithanirie nguo icio, ndatara mbeca iria ndĩrona mũico wa wiki, na mũraikara thĩ hau na mũtumia ithuerĩ nginya magũrũ makaganda nĩ gacara hanini, na nĩ karĩa gacinga tarara ga kũhiũria na magũrũ. Persecution rĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩwona ũguo haha hahuana ũguo kũhuana, nĩ mũndũ no aume na kũu Saimo K na scandal yake, oke akũigĩrĩre, auge Saimo K, ona tondũ mũramuona, and especially these women, na ndiroiga ũguo ngĩmamena, mũndũ no aume na kũu na ngoma ciake. Menya Saimo K tũtirahĩtanirie, ĩĩ, ngũmũceta ũguo, ndĩmũcete ũguo, ndĩmũcete na mũndũ na mũkairĩtu, ndigĩrĩre nĩ ohwo nĩgetha wĩra ũcio wake ũthire. Ĩyo no persecution. Na we nĩ ũrona athuri makĩohithio nĩ atumia, mũndũ akauga mũtumia no nĩ mũthuri warĩ pilot akĩaria rũgano, mũthuri ũcio atũmĩrĩte mbeca cigana na mũtumia ũcio? Nyingĩ. Rĩu rĩ, persecution to ũrĩrĩ, persecution nĩ mĩthemba mĩingĩ. Mũhunjia, Ngai akamenya atĩrĩrĩ, ndũng'ũ ũrĩthũkũmaga ciringi 150, ngakũheaga o cia kũrĩa tu. Niĩ ndendagia avocado, ngagĩraga gĩkomba, igoka ikandigĩria 120, nĩgetha mũtumia wakwa one irio cia kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, no nginya ambe oke haha stage ndĩrenderia ndĩmũne 50. Rĩu persecution to cio rĩrĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ngai no agũtware in the wilderness. Na kamũtugo gaka andũ makoragwo nako gakuga Ngai akĩnjarĩria, Ngai aranjarĩirie, Ngai ara rĩu nduonaga rĩngĩ ta kara rĩngĩ, tondũ rĩu rĩ, ona tondũ andũ nĩ matwĩraga tũtikanjanji rĩ, but ona ũtakũjanji mũndũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo kũjanji mũndũ nakĩo rĩ, nĩ thĩti maandĩko. Reke ngwĩre, nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo, na kaũndũ kau gakuga Ngai aranjarĩirie rĩ, gatiendetwo. Nginya ona niĩ ndiendete mũndũ akĩnjĩra. Mũndũ angĩũka tũkĩaria nake thimũ-inĩ anjĩrĩrie kũnjĩra Ngai aranjarĩirie, rĩu ndĩmwĩraga nĩ twambe tũkinye hau, nĩ tũcoke na thutha. Tell me who you are, nĩgetha tũrutanie nawe kũrĩa ũrutĩtie. Nĩguo ũke. Nĩgetha ũngĩgoka ũnjĩre haha nĩho Ngai areka atĩa. To ta rĩu rĩ, he mũtumia twaria nake ngĩũka haha ndĩ njĩra, anjĩra we rĩ, ena ciana ithatũ na wa gatatũ aciarĩte na mũganga, na mũganga ũcio nĩwe mũthuri wake. Rĩu ndamũria, ũrenda atĩa? Ndĩrenda ũhoere kĩhiko gĩakwa gĩcoke, na nĩ ndĩ na mũrimũ wa kura. Nona ndamũria, mũganga arĩa ahonoka ĩhĩ, ona anjĩra ndĩmũtware deliverance. Mũndũ wa gũcukuma athiĩ ageke ũndũ nĩ ũndũ wa gũkwenda ndangĩtuĩka delivered. Rĩu rĩ, ta imagine mũndũ ũcio agĩnjĩra hoere mũganga ũcio nĩgetha etĩkĩrĩke matuĩke nĩ mathiĩ na mbere kĩhiko. Ũcio nĩ ũmwe. Ndũngĩhoya. Saturday rĩ, Saturday rũcinĩ ngĩthiĩ, ndathiaga na gũkũ Mathai-inĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũkoragwo na kĩrabu, akĩnjĩra, rĩu evangelist, na nĩ mũcirika wakwa, mũtumia ũcio nĩ andũmagĩra nginya mbia. Nĩ nĩ ndamakire ndarĩa anjĩra wĩra ũrĩa arutaga. Rĩrĩa evangelist, ndĩrenda ũhoere tondũ niĩ ndĩ na kĩrabu na irĩtu nĩ njagĩte a wĩra, nginya ũrĩa ndĩrandĩkĩte ndanaroka. Ndamũririe, ũrenda atĩa? Ndĩrenda ũhoere heo airĩtu a kũruta wĩra kĩrabu. Full stop. Ũngĩhoya rĩrĩkũ? Ngai. Ndamwĩrire ĩhĩ ĩhĩ. Ngĩmũria ũcio ũrarĩ nake nĩkĩ arekire, atĩ ithe rĩ aramwĩra wĩra ũyũ wa kĩrabu araruta ti mwe. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũhunjia, mũcirika ũyũ nĩ wakwa, nĩ aheaga mbeca, na niĩ ndirĩ ndamenya wĩra ũrĩa arutaga, na ndirĩ ndoria Ngai, tondũ ko ndanoria nĩ ingĩaname. Rĩu mũhunjia njĩra, "Ĩ wĩra watũmirwo mbeca nĩ mũndũ wakwa, wĩra ũcio ũrutaga nĩ mwega, nĩ ũnjakaga mũno, Ngai akũrathime na akuonekere. Niĩ kuma ndanjĩrĩria kũruta kũrĩ we nĩ nyonete kĩama." Rĩu nĩ kwendia njohi. Rĩu rĩ, akĩnjĩra mũtumia ũcio anjikaririe thimũ-inĩ agĩthaitha, ngĩmwĩra niĩ ndingĩkũhoera. Agakũra akwĩra, mũhunjia, kuma twahoya ũmũthĩ nĩ ndendia njohi ya 5,000. No nĩ mandutagĩra ũira na ndiũĩ nĩkĩ. Rĩu rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, no ũira, tondũ Ngai agũtwaraga na standard ĩrĩa ũrĩ. Rĩrĩa wĩna wĩtĩkio mũnini rĩ, Ngai akũhũthagĩra ona wĩtĩkio ũrĩkũ. Ũcio. Ta rĩu niĩ nĩ ndoragia ngari igũthana ikagũthana, no rĩrĩa ndamenyire nĩ ũru, Kristo anjĩrire ndũkanagerie rĩngĩ tondũ nĩ wamenya nĩ mehia. Now you know it is not good. Nona rĩu nao haha rĩ, mũndũ no anjĩre nĩ ararĩrio nĩ Ngai. No reke Na niĩ tũigue background. No nginya tũcoke na thutha nake nĩgetha tũrutanie harĩa arutĩtio, nĩgetha atuĩke nĩ ararĩrio nĩ Ngai. Rĩu ahe ũhoro ũrĩkũ? Tondũ niĩ gũka ũnjĩrĩte Ngai anjĩrire, nĩ ndegaga. Ndĩmwĩraga niĩ, tiga kũnjĩra Ngai arakwĩrire, Ngai arakwĩrire, Ngai arakwĩrire. I agree, but foundation yaku rĩ ya salvation rĩ ĩhuana atĩa? Tondũ Saimo, gũtirĩ hingo mũngĩtwarana karũgendo kega na Ngai ũcoke ũtuĩke ũtũraga wĩndoete mehia-inĩ, na kwa Kristo nĩ ũroneka kuna shida. Na nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma rĩu mũndũ akorwo akĩarĩrio nĩ Ngai na nĩ aragana, nĩ ũthiĩte Ngai agagũtua mũndũ mũgima, nĩ akũhete kĩheo na nĩ kĩgimarĩte thĩinĩ waku, ndarenda gũgũtunyana, nĩ arenda kĩrute wĩra. Rĩu agakĩrutithagia wĩra kĩrĩ thĩinĩ waku, no wĩ mwĩhia. Acio nĩo andũ arĩa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ amwe magatuĩka ndaraca, andũ magere igũrũ rĩao makĩingĩra kĩ muoyo-inĩ, no matikaingĩ. Na nĩo rĩu tũingĩhĩtie gũkũ, ũraigua maracahikia atumia erĩ na nĩ ahunjia, ũkaigua mũtumia ĩmwe na athuri erĩ na no Ta rĩu ahunjia. Mũtumia rĩ, kwaria ma rĩ, mũtumia atĩ nĩ pastor rĩ, for example rĩ, nĩ umire kĩhiko-inĩ gĩake rĩ, na rĩngĩ mũtumia ũyũ ũguo atuĩka pastor, rĩngĩ aigĩtwo nĩ mũndũrũme fulani rĩ, rĩu hau atĩa? Rĩu rĩ, mũhunjia Saimo rĩ, macio nĩ mehia maita mehia. Hau hatirĩ ũthingu, nĩ thĩna. Na ndikũrega mũtumia no atuĩke pastor. Kĩndũ kĩrĩa tũmistakaga haha nĩ rĩrĩ, mũhunjia, Ngai anjĩta ndĩ mũnjiristi ngatware ũhoro, which is acceptable even to women, tondũ ũngĩtuĩria andũ a mbere kuona Kristo ariũka rĩ, nĩa? Nĩ atumia, na nĩo Na nĩo matwarire matwarire ndũmĩrĩri. Gospel kũrĩ atũmwo. Nĩguo. Na ti rĩmwe na ti merĩ, na ti rĩmwe na ti kĩ. Ona Jesu Kristo he kũndũ araingĩra kwa mũtumia, kwa irĩtu erĩ a nyina ũmwe, ũmwe agatuĩkaga arĩ riko no ũngĩ aikarĩte haha. Jesu Kristo no araministĩra atumia na njĩra ya mwanya. Amerire ũyũ okire kũmwĩra, ĩra ng'ani oke tũthiĩ kitchen tũruge, akĩmwĩra ũyũ no athurire kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩega nĩkĩo athurire. We na kũruga gwaku, ndamwĩrire ndakaruge. Nĩ ministry ya atumia icio. Nĩ atĩrĩrĩ, mũhunjia, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, Ngai rĩ no akũhe wĩra wa kũmũrutĩra, no ithuĩ tũgateng'era mũno na kũũruta na kũhingũra kĩgongona. Mũtumia nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ ndungata, no nĩ platform-inĩ ya evangelizing, tondũ ũmenye ihinda rĩrĩa mũtumia ara receive, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũigĩrĩra andũ moko. Bas, coming to that point, ngũrie point ĩngĩ rĩ, mũtumia nĩ wega gũtungata, tuge ndakĩrĩ na mũthuri na ndarĩ thĩ wa mũndũ oro wothe, tuge ta rĩngĩ mũthuri wĩ igũrũ rĩake, ta rĩu tuge ta rĩu tuge ngũheane ta example ta producer ũyũ witũ atuĩke ena kĩheo kĩa ũtungata rĩ, no athiĩ ahingũre kanitha oro ũguo, kana nĩ arabatara hihi ethe mũthuri tawe, ndungata tawe, Nũĩ. Ũkorwo akorwo ethĩ yaku? Nũĩ mũndũ gwĩtwo Saimo, twetwo kũhunji kĩhu, twetio twetwo thĩinĩ wa ũtungata rĩ, tũteng'eraga gwĩka ũrĩa tũĩ. Niĩ ndetwo, nderwo nĩ Ngai ndĩ mũtungatĩri rĩ, twagĩire na that foundation ĩ thĩinĩ witũ ya gwĩtĩkia mũtungatĩri nĩ kĩgongona, kũhingũra kanitha, which is not the way, tondũ Jesu Kristo rĩ, iheo e nacio, na iheo ici arĩ nacio rĩ, ti othe mapasta. Kũrĩ teacher, kũrĩ apostle, kũrĩ prophet. Mũtumia no atuĩke prophet mwega mũno wa kanitha. Ĩ, nĩguo. Nona Ĩ, nĩ ma. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, haha ũrathiĩ gwĩkĩra platform ĩno ũrathiĩ gwĩkĩra rĩ, ũngĩũria 90% ya andũ acio mahingũrĩte marĩa atumia rĩ, niĩ nĩ njira niĩ ndĩ pastor, ndĩ na kanitha na ndũrakũra, ndĩmũragia, nĩ werirwo nĩ Kristo ũthiĩ ũhingũre kanitha na ũkĩona ũkĩhingũra? Akĩnjĩra, nyonaga ngĩhunjĩria andũ aingĩ mũno maikarĩte thĩ. Ũngĩona andũ maikarĩte thĩ ũkĩmahunjĩria, nĩ ĩyo nĩ kanitha kana nĩ evangelism? Evangelism. Evangelism. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrehage thĩna rĩ, point ĩno ũranjũria ya mũtumia kũhingũra kĩgongona atarĩ rungu rwa mũndũ rĩ, 90% ya arĩa mahingũrĩte ũguo rĩ, nĩ makoragwo he na ũmenyo ũtarĩ thĩinĩ wao. Na ũmenyo nĩ ũyũ, tondũ Ngai nĩ aragwĩtire rĩ, ũgetĩkĩtie gũkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ gũkorwo wĩna kĩgongona, na toguo ũhoro wa kĩgongona rĩ, tũkanyita rĩrĩ, tũkanyita nĩ kanitha, tondũ ta rĩu ũngĩtara mũtumia ũrĩa waragĩrio nĩ Elija akĩhĩtũka rĩ, athondekire kanyũmba, agĩgathondeka hapa na akiuga gaka gaikarage ge kahinge, nĩ ka ndungata ĩyo, gaikarage gekaragwo ge gatheru. Tũngiuga kĩu nĩ kĩa hau? Kĩgongona. Kĩao kĩa ndungata ĩmwe. Rĩu rĩ, thĩna haũkagĩra haha, mũhunjia, andũ aingĩ matihotaga kũ differentiate ũhoro wa kũhingũra kanitha na wĩra ũrĩa wĩrĩtwo nĩ Ngai ũrute. Hau nĩho thĩna ũrĩ, tondũ ithuothe twĩtĩkĩtie ndetwo nĩ Ngai no nginya ngĩe na kĩgongona. Andũ marĩũkaga gwĩka atĩa? Kũngora. Rĩu ũgakora kĩgongona rĩu kĩu wagĩa nakĩo rĩ, nĩ gĩoka mess. Nũĩ mũhunjia ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara na andũ kanitha-inĩ makĩria ya mĩaka 3.5. Wagĩrĩirwo, Bibilia yugaga ũhoro wa kũmatũrini macoke marekererio makahunjie. Rĩu rĩ, kanitha nĩ mĩaka 20, nĩkĩ wĩkaga na andũ, eh? Paulo athiaga itũra rĩrĩ, agathiĩ rĩrĩ rĩngĩ, agakora kũndũ kwahunjĩtio nĩ ana matiaheanĩte ũhoro wa gĩkĩ, akamahe, akamaruta. Ũrona mũhunjio, ndungata ĩmwe ya Ngai, apostle, ĩroria, "Inyuĩ nĩ mũĩ ũhoro wa Roho Mũtheru?" "Tũtiũĩ." Amaigĩrĩire moko, makĩihũrio na Roho Mũtheru. Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda kuga mũtumia ũhingũrĩte kĩgongona atarĩ rungu rwa mũndũ nĩ mehia, tondũ Ngai no agwathe wĩke atĩa. For example, ta nĩ tuge Ngai nĩ nona airĩtu aya marathiĩ na gũkũ mabũrũri ma Arabu, mũirĩtu ta nĩ atonya nyũmba ya Mwarabu ĩ, anjĩrĩrie kũhũthĩrwo nĩ Ngai arĩ kũu thĩinĩ nyũmba ya Mwarabu, tondũ nĩ ngĩonete nĩ mandutĩire wĩira, mũndũ Mwarabu ararwaria andũ ake othe, mũirĩtu ũyũ umĩte gũkũ Kenya akanjĩrĩria kũmahoera nginya makauga, "Haya, na kuna kuanga na Mungu ndani yako, siombee hii." Rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio angĩrũgama handũ arĩrutaga andũ acio, tũkuga nĩkĩ agĩa nakĩo? Aya e rungu rwao? Hatirĩ. Hatirĩ. Rĩu rĩ, Ngai no establish kĩũndũ, ũndũ wa mũthemba ũcio, not common. It is not common. It is not common. It is 10 out of 1. Na rĩrĩ, ta rĩu ũguo ũhoro wa na kũu rĩ, kwa arabu rĩ, nĩ rĩu Ngai arahũthĩra njĩra ĩyo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, injiri ĩgĩkinya na kũu Nĩguo guo. no ĩkinyire Rĩu rĩ, na through mũndũ ũcio. Wa kerĩ rĩ, age, mũtwaranĩte na Ngai ihinda rĩigana atĩa? Tondũ Musa etwo nĩ Ngai rĩ, etĩirwo kĩhinga nĩgetha anjie kũruta wĩra wa Ngai, aikarire mĩaka igana? Mĩaka mĩrongo ĩna. Nĩgetha anjĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Na gũtwarana na Ngai kwa ihinda, he mũthuri ũmwe ĩ, baba wa mũthigari mũrata wakwa ũmwe, mũthuri ũcio nĩ mũthigari wa AP, ndamũhũrĩra thimũ ta iyo kwarĩ ta thikũ 4 hĩtũku, aka ta wiki 2 rĩ, akanjĩra tũhoere baba wao, okĩra nĩ aremwo nĩ kũhuhia gĩcagi. Ngĩmwĩra reke tũmũhoere, ndume mũraika ĩ. Agĩkinya kuo rĩ, akore arĩ mwega. Rĩu ũyũ akĩnjĩra, ĩ Ona nĩ agĩrire rĩu, ona auga ndarathiĩ thibitarĩ gũkũ, auga nĩ atiga kũhũma, nĩ agĩra. Nĩ twahoya rũcinĩ, maracoka maramũnyita, athiĩ na aramatwara thibitarĩ Nakuru, athiĩ kwa ithimo. Ena mĩaka itianga wanu ĩnji rĩ, na gũtwarana na Ngai kwa ihinda rĩ, nĩ gũtamaga mũndũ agimare. Ĩĩ, no na mũndũ wa mũhonoka, no mũndũ wahonoka nĩ twarĩ ũmwe gwitũ wetagwo Njoroge, ahũraga ndarama ũguo agatarũra, gũtirĩ mũndũ wamũneaga wa mũhonokano. Amĩgũthaga. Agatarũra. Agatarũra. Rĩu atumia nĩ mamũĩ, arĩ wa assembly. Rĩu mũndũ ũcio wĩna ũrugarĩ ũcio rĩ, niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini ũguo, ma nda ingĩathire kanitha njage kũheo ũira, nĩ ndaragia kanitha ĩkiumwo, ngaigua no nginya njarie nake pastor, akorwo nĩ aramenya rĩ, akarega kũhe, ngaigua kũu atĩa itarĩtie. Rĩu nĩ waya ũranjĩra mena iheo. Mũndũ wa mũhonokano ona angĩkĩheo kĩheo gĩa kwarĩrio nĩ Ngai, no tũkĩrũa, no tũkĩhuhie. Nĩ maragĩrio, tondũ rĩu kĩrĩa mekaga rĩ, matimenyaga magĩte raini na metha-inĩ. Twarĩ na ũmwe twahunjagia nake, mũtumia mũkũrinũ, mũirĩtu athiaga waganu rũcinĩ, hwainĩ akarara kwĩ mũndũrũme, rũcinĩ tũgathiĩ kũhunjia. Rĩu rĩ, gũtwarana na Ngai kwa ihinda nĩ gũtũmaga mũndũ agacĩre, tondũ nĩwaigua Musa athiĩ mbere ya Ngai harĩa rĩ, agĩaga riri ũngĩ, no nginya angĩekĩrie gĩtambaya vila nĩgetha arĩa matige kuona, matige gũcinwo nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ũguo gũtwarana na Ngai kwa ihinda inene rĩ, nĩ gũtũmaga nake mũndũ athiĩ agĩkaga atĩa, no nawe ũkorwo wĩ mũndũ ũretĩkĩra gwathĩka. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ, ndĩrahũrĩra mũthigari ũcio, ndĩramũria ũrĩkũ, anjĩra twĩ ona mũthee ĩ ndirĩ wĩra ĩ. Ndĩramũria nĩkĩ ũreka mũciĩ, ĩhĩ nĩ mũthee nĩ mũrwaru rĩu, nekwa my brother, twĩ gũkũ ithuothe. Ndĩramwĩrire, we tokĩra ũthiĩ wĩra, tigana na baba wanyu, ndũrĩ kĩndũ ũngĩmuongerera. Ndĩramwĩrire mũikarĩte kũu inyuothe, mamu wanyu mena baba wanyu kũu bedroom ĩrĩa mahetwo nĩ your brother. Mamu wanyu angĩũkĩra ũtukũ ũguo, mũigue nĩ agũthithania mĩrango ta ataracoka, akĩinaga, mũrĩa mami kwĩna ũru, kwĩna ũru, tondũ nĩ marĩ moĩ mũthee nĩ mũrwaru, nĩ gũthiĩ areka atĩa na ndarathiĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ interesting nĩ ũyũ: mũthuri ũcio ta wiki ũguo arakira, amera atĩrĩrĩ, rũcinĩ, "Ndĩrenda ndĩharĩrie, ndĩrenda gũthiĩ mathiko kwa ng'ania." Mũthuri ũcio araheana ũhoro wake monanĩte ta mĩaka 20 ĩyo ũyũ akĩnjĩra, no nĩ arona ũrĩa kũu kũreka atĩa. Agacoka agaikaikara, akamwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nona ũcio amwĩra, ndĩrenda gũthiĩ mathiko kwa ng'ania na ndĩrenda kwĩharĩria. Makĩnina thimũ thikũ 2, thimũ ĩkahũrwo kuma kũu, ũkerwo mũirĩtu wa ng'ania rĩ, nĩ arakuire. Na mũthuri ũcio monanĩte na mũthee ũyũ mĩaka 40, Ngai nĩ aramuo. Gũikara ihinda inene na Ngai na gũtwarana wega na Ngai nĩ gũtũmaga Ngai agũkuhĩrĩrie. Rĩu maũndũ mangĩ ũkahingũka ũgekaga atĩa? No Simon, ndirĩ hingo ingĩhonoka mwaka mũgima, njoke ngĩthiĩ mwaka wa kerĩ nĩ niĩ mũhunjia, nĩ niĩ ndaigĩrĩra andũ moko, nĩ niĩ mwaki. Never. There must be a time. Ona Kristo erĩ, Kristo ũngĩanyitire ũgĩ arute wa hakiri cia mũndũ ũguo, ekĩre ũgĩ thĩiniĩ arutwo acio arĩ na othe, arĩ na rũtha rwa kũmakunũra hakiri ũguo, amekĩre ũguo gadget ĩna kĩrĩa gĩothe areka mabindi atĩa. Maũndũ macio mothe. No aikarire nao mĩaka 3.5. Nĩguo kĩ? Makorwo magimara. Ithuĩ ndwĩa it's a process. Rĩu haha rĩ, mũthuri ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ, nona nĩ amera ũguo rũcinĩ rũrũ rũngĩ gũgĩkĩa, thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, ĩhĩ, kwa ng'ania rĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma nyone makĩhitha, he kaũndũ karathiĩ na mbere ndĩrona matirenda kũnjĩra, nĩ maranyonia nduma. Rũcinĩ thutha wa thikũ 2, makahũrĩrwo thimũ, makerwo mũthuri ũcio baba wao araragia wa ũhoro wake nĩ arakuire. Arona rĩu, ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ baba wanyu arona mbere, nĩ arona nginya Kristo, nĩ arona nginya Jerusalemu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũramũgia nĩ gũtinda mũgĩka atĩa, mũkĩmuoha, tondũ we nĩ arona. Reke ngwĩre Simon, ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna encounter na Christ, atĩ rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ nĩ ũramenya ũrĩa wothe kũreka atĩa. Kũrathiĩ na andũ arĩa mbere. Makuohaga rĩ, ta rĩu no nguo nĩ Kristo ũguo anjĩre tũthiĩ karũgendo, ndehũgũra na thutha ngona mũtumia harĩa akomete, ũyũ nĩ mwana ũcio ũngĩ, nĩ ũrĩa ũkaigua harĩ ũmwe wao sensitive, waigua ngĩka atĩa, akanjia kũrĩra. Nĩ njokaga nĩ ũndũ ũcio, no ingĩtĩkĩrio Simon, nĩ ngũthiĩ, ndingĩcoka. Aca, gũkũ tũthiaga. Ai, we sirudi bwana. For real? For real, siwezi. Nĩkĩ? Atĩrĩrĩ Simon, ndakuo nĩ araika hahana, mathiĩ naniĩ na manjĩra merana atĩ nĩtũtige gũkarania, tondũ ti ũyũ twĩrirwo tũkue, o nĩo marerana. Twĩrirwo tũkue ũrĩa na ngona nũ. Makauga reke tũkue ũyũ. Tondũ niĩ njiguire tarĩ ũyũ wĩkire atĩa, makerana ĩhĩ, tũtige gũkararania. Makanjoya. Ta kũbucia ũguo ngona ngĩthiĩ kwĩhũgũra ngona thĩ ĩigana kanyamũ gaka. Tũkarũgama handũ hena kĩrũthingo kĩa white ta gĩkĩ. O twarũgama hau manyitĩte hau hakahingũka. Hahingũka aya makehera ngarũgama. Kristo akanjĩra toka, ngaingĩra. Ai kai kwĩ mũndũ ũngĩthũra kũmũhunjia. Korwo ũrona tarĩ mũthako. Ngaingĩra. Akanjĩra ta ĩrorere. Ĩrĩa nĩyo Jerusalemu. Nona nĩ finishing ĩrekwo. Rĩu harĩa ĩrĩ na harĩa ũrona Jerusalemu he mũkuru ũrona nduma haha ndũngĩringa. No nĩ ũrona nĩ finishing araika mareka atĩa. Mũrĩ onake haha mũkĩaria rĩ, arĩ ona twĩra areka atĩa. Araruta. Rĩu nĩ ndatonya kũu ũgakora handũ hara mũtumia ogereire handũ rũĩ-inĩ ũguo. Rũĩ rwĩna maĩ me muoyo na na mahũa. Riri ũrĩa ũkoragwo kũu mũhunjia rĩ, ũngĩkuo nĩ Kristo maita merĩ matatũ rĩ, Nĩguo. Nĩ ũkũrega gũcoka. Nĩ kĩrĩa ũreka atĩa. Nĩguo. Ndĩrakwĩra rĩmwe ndĩrakuo tũthiĩte ũguo, tũgĩthiĩ kũhĩtũka handũ kamwanya ka mũrango toguo ona rĩu matiga hau. Tũkĩhĩtũka tumĩte na kũrĩa ngacũthĩrĩria kamwanya-inĩ kau. Ngakora Apostle Peter arũgamĩte harĩa thĩinĩ atũcũthĩrĩirie kamwanya-inĩ. Ngoria nũ ũcio, ndanaria ũndũ ũcio rĩngĩ. Maracũthĩrĩria makĩenda kũmenya ũcio ũrehirwo gũkũ. Ndeke ngwĩre, wakorwo gwĩ kũndũ kwega mũhunjia gũthiĩ. Ta rĩu rĩ, ngerwo rapture nĩ yakinya ngerwo gera haha. Kristo aroka akangeithia akanjĩra we ta inũka. Ihinda rĩa rapture nĩ rĩeka atĩa? Ta thiĩ. Nĩ wamenya handũ hau ndĩragera? Hena njĩra ĩthondeketwo na icicio ti ngũrũ ndiona ndingĩkwĩra nĩkĩ. Nĩ ũrona nja no nĩ ta na ta ũrĩa wonaga nyamũ ya lift ĩthiaga. Gũtirĩ kĩndũ ũtarona ũgĩthiĩ. Na hau rĩu watonya. Gũtirĩ mũndũ. Ĩ rĩu ndĩroywo ngakinyio igũrũ wa ya gĩkĩngĩ gĩa thitima. Ngerwo ta wĩrorere harĩa uma, ngakora ngomete harĩa na mũtumia hau, ona ndoĩ ena kũng'oro akomire, nako kana ici ndĩrona mwana ũmwe mũirĩtu ũrĩa ũngĩ harĩa, ũrĩa mũirĩ ũrĩa ũngĩ harĩa. Yani rĩ, Saimo, karũgendo kau ũngĩkuo nĩ Kristo maita merĩ matatũ ũguo ende ũguo, nĩ ũkuga ndũkwenda gũcoka. Ũngĩgĩkorwo nĩ egũgwĩtĩkĩria ũikare, no harĩ ũndũ ũmwe Kristo akwĩraga, ndũrĩkĩtie wĩra ũrĩa ngũhete. Na ĩyo nĩ point ĩngĩ yuma haha. Ngwĩrire magerio nĩ tũgeragio nĩ andũ arĩa twĩ nao na caitani ndakoragwo ho. Mena hinya wa caitani. Rĩu ira rĩ, ndĩrahoya ngĩenda kũmenya ũrĩa ndĩrera Ngai tondũ ndĩrenda gwĩkĩra ka video rĩ, njuge atĩa ndĩrarĩ mũciĩ. Niĩ ngĩhoya rĩ, ndĩrerwo tũtigĩtie minus one ũhoro wa mũico wa dunia ũkinye. Ndinoria minus one kuma rĩrĩa Kristo okire kana nĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ndĩrerwo arĩria andũ aya ũmere atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa hete mũndũ eke atĩa. Saimo reke ngwĩre, kũrĩ andũ matũraga marutaga mawĩra marĩa matarĩ mao, na rĩu thĩna ũrĩa mũnene wa mũndũ ũrĩa ũhonokete. Nĩ ndakũhete ũhoro ndatonyirie ũguo cero ciohetwo andũ arĩa mahonokete ngĩkora Apostle Mũrima. Nĩ wamũiguaga? Nĩ ndarĩtie ũndũ ũcio? Ohetwo handũ arĩ cero. Ndamũria anjĩrire nderirwo nĩ Ngai njĩke ũũ no ũngĩka atĩa? Assignment ĩrĩa ũhetwo nĩ Kristo mũhunjia rĩ, waga kũmĩtũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kĩndũ kĩrĩa mũkorania na Kristo no kĩu. Rĩu rĩ, nĩ ngũkuo ngerwo Ndung'u. Nĩwoka ĩ, na nĩ ndĩrona ndũraka ũrĩa ndĩrakwĩra, ngũhete wĩra na ndũraũruta, we wĩ cuhuri-inĩ ingĩ cia maũndũ mangĩ, na gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩ arĩa angĩ makĩruta mawĩra mao, marahingia assignment ciao, na we ndũreka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngĩũria Ngai ũrenda njĩke atĩa? Akĩnjĩra we wĩ mwinjilisti ndĩrenda wĩke ũũ na ũũ, wĩra waku nĩ gũtindaga ũikarĩte thĩ, mũhunjia akiuga haleluya nĩwe wa mbere gũcangiria, mũkaina mũkainũka. Inyuĩ mũrathiĩ gũcangiria mũhunjia akĩhingia assignment yake, no we ndũrahingia assignment ĩrĩa ĩkĩte atĩa. Hingo ĩmwe ndatonyire kanitha wa kũrinũ ngĩmahe makĩnjĩra ithuĩ tũnyitaga nũgũ tũkamĩruta magego tũkamĩrekereria ĩthiĩ ĩtarĩ magego ndĩngĩrĩa. Ndamerire nderirwo ndĩmere atĩrĩrĩ, Ngai anjĩrire ndĩmere mũhetwo ngari cia goro na mũkaheo ũtonga nĩgetha Ngai agũtũma ũkahiũka na ihenya. Ũguo ũrĩa mwathiaga ũgathiĩ gweterera ngari bara kana gweterera matatũ nĩgetha ũgathiĩ kũrĩa Ngai agũtũmire rĩ, wĩna V8 Ngai akũhe ndũmĩrĩri na arenda ũthiĩ kũndũ kũna thaa 8, no gwĩthamba ũgwĩkigĩra gwĩthamba thaa 9 ũingĩre ngari, ndũrathiĩ stage na mũtiranjigua. Mũtiranji? Mũtiranjigua. Ndĩranina maũndũ macio mwĩna momo. Mothe. Nĩkĩo ũrakora kanitha ĩgĩthira, ũkoragia kaĩ gwathire atĩa, tondũ kwĩ ma stagnant mokire magĩikara thĩ gũkũ mũhunjia matitungatagĩra Ngai. Na ngĩaria message ĩyo ndĩraheirwo ira, ndĩrerwo ĩra andũ merute kũhingia assignment ciao. Rĩu ũrakora mũndũ athiĩte kanitha, wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai ndarutaga, no mũthiaga gũcakiria mũhunjia akĩhunjia akĩhingia assignment yake. Ũgakora mũndũ nĩ wa prison worship team, ahingagia assignment yake, inyuĩ mũkaga mwe nĩ ũĩ mũhunjia. He mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga mbu ta Joshua, ta ciana cia Isiraeli iria ciathiũrũrũkĩirie rũthingo rwa Jericho, itiĩrirwo ciuge mbu maita Mũgwanja. Thabarĩ 7. Yangĩkorwo we no ũhetwo assignment nĩ Ngai ya kuga mbu Na kĩgongona-inĩ, ndũrauga. No kũhũra hĩ ũguo hũrĩtha nĩ thaũ cio ihũragwo. Kũndũ ndathire ngĩrwo gũkũ rĩ, tũtikũnegenaga manegene macio ũkoragwo namo, we ũkoragwo na manegene maingĩ mũno. Hũrĩte rũhĩ gũkĩhoywo nĩ mwarandũ wanjĩkire, ona tondũ nĩ akuire ndingĩaga kuga. Ndathire kanitha wa mwarandũ, ahoya mangĩigua ndaihũrĩrwo, ngĩanjia kũhũra rũhĩ ũguo ngiugaga haleluya, ngĩcokagia ngatho. Niĩ ndekorire andũ othe makiririo nĩ mwarandũ, nĩ niĩ eroreire. Ndahingũria maitho kũmũrora ũguo, akĩnjĩra, "Hiyo kirohoroho uko naye sitaki hapa na sikutaki na hiyo kirohoroho yako." Ngĩhũra hĩ atĩa nĩ kũihũrĩrwo. Hiyo unajua hapa ni kwa mastaff, hapa watu wanatoka buruburu, watu wakubwa wanakuja kanisa hapa. Augĩte agwaka kanitha wa ngoroba wa kũgũa ndege hau no akire. Pride. Rĩu ũgĩtwarana na Ngai wega rĩ, nĩ no ngũmakie ngwĩre mũndũ ũrĩa waheanaga ndawa rũriũ ndwarĩ raini-inĩ ya Ngai. Ĩni mũndũ ũcio etirwo nĩ Ngai arĩ mũnini, akiuga nĩ gũtungata, akĩingĩra kwa Anglikani, agĩtuĩka mũhunjia. Anina mĩaka 55 athiĩ rita ya Ngai akĩmwĩra, "Kũu nĩwe ũretũmĩte, rĩu ruta wĩra wakwa, ndawa ĩno ndĩrenda ũmĩrikie ũhe andũ mahone." Nĩ yathũkirio nĩ kĩ? Nĩ broker. Ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga hĩ, ndiũĩ kana nĩ JC, etagwo CJC anga CJ, something like that, etagwo kamwana kanini we karenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, karaugire leta Y yanjagia harĩa ĩrĩ njega, yakinya harĩa ĩkahũka. Ndĩraigua kũrĩ andũ gũkũ mararĩhia arĩa angĩ kũnyona niĩ. CK ketagwo CJ kanga C something. Kamwana kanini karenda kathiĩte Jakaranda ũguo kwaria, karaugaga nĩko kerĩtwo nĩ Ngai gatuĩke president thutha wa Ruto, na kai ndiũĩ wega. Anyway, ndiraria maya mothe ndĩna ũru mũhunjia, na harĩ ũndũ nguga na mũmene, gĩtĩ kĩa oro karau gĩtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũra gĩthũri kĩu. Ithuĩ andũ a Central twĩhũra gĩthũri atĩ nĩ kũrekirwo landslide. Oro karau nĩ Central, na nĩma nĩ tũnogetio nĩ Ruto tondũ nĩ atũhũrire. Ndũkae gwĩciria atĩ korwo nĩ gũthuranwo kũrathuranwo andũ othe mangĩrathuranire ũguo Kenya. Aca. Nĩ nũĩ mũtumia rĩ, gũtirĩ hingo mũikaraga ũguo mũkahĩtania na mũtumia ũkaigua wĩ mũnogu. Nĩ anogagia mũno rĩmwe. Yangĩthiĩ anine wiki 2 atarĩ gwaku. Ona Rĩu rĩ, he hĩndĩ ndaiguĩte ndĩmũmenete. Rĩu gũkĩhapeni rĩ, nĩ arĩ mũritũ, no rĩu nĩ twahĩtanĩtie, no rĩu no nginya ndũĩ mwĩra ũndũ. No mũritũ no oke na kĩgwa atiranagie kĩgwa hau ũhĩtie ũhutie. Ĩ rĩu rĩ, areka kĩũndũ ũkarakara ndwĩmwĩra, no rĩu harĩa athirire maternity, ndaraire ngĩhoya ngĩraga Ngai, ndagũthaitha, rĩu ngĩenda hutio nĩguo. Rĩu ona mwahĩtania rĩ, no igua no Ũninaga thikũ icio 3. Ya kana ũkaigua aca, icio nĩ ngoma irarĩ ho. Nĩguo. Rĩu gĩthurano gĩa karau kĩrokire ta kĩrĩa hingo mũkoragwo mũhĩtanĩtie na mũtumia. Nĩ hingo mĩnyugĩ ya kũrakara ĩrĩ igũrũ rĩu. No ũmenye nĩ hagũkinya ihinda rĩa kũhũahũ. Rĩa kũhũa. Mwaka ũyũ ũtigarĩte rĩ, nĩ no tũgathiĩ ballot-inĩ. Nĩ tũtige kũ underestimate, tondũ wambe ũmenye andũ arĩa marwaga reco rĩ, tondũ nĩ ndĩroragĩra rĩ, mangĩingĩra andũ atano, no no ũguo mokaga andũ aingĩ ta 100, marũaga magatigara ta andũ atatũ. Mũico mũico magatigara erĩ. Ndĩrenda haha hatatũ. Makona gĩkĩ rĩ, Ke twambe tũkĩrute. Gĩkĩ rĩ nĩ kĩnene, tũnyitane nawe. Tũkĩrute tũtigwo. Tũkĩrute tũtigwo ithuerĩ. Rĩu rĩ, Kenya kwahota gũkinya andũ arĩa marahũra Gĩkũyũ manyitane matarĩ ũndũ ũmwe nĩgetha mahũre kĩ? Gĩkũyũ. Na tondũ twĩtĩkĩtie atĩ mũndũ harĩa mũndũ wothe kura ciake iria andũ a Central maikagia nĩwe ũhotanaga rĩ, What if kura ya opposition mũndũ ũrĩa ũikarĩra gĩtĩ nĩ Kalonzo tondũ nĩguo andũ aingĩ marenda? Eh? Ũkuona atĩa? Kalonzo ikarĩra. Eh. Gĩkũyũ gĩothe no atakĩngĩhe Kalonzo kura? Gũtirĩ. Gachagua arũgama arĩ wiki, gũgũthiĩ atĩa? Ndienda ciaca ici, no ndakwĩra, angĩkorwo nĩ mũrĩ mwahĩtania na mũtumia ũguo, ũkamwĩra uma ũthiĩ akanina thikũ 3, gĩthurano kĩrokire, ta hingo mũtumia akoragwo athiĩte wĩ mũrakaru, nduonaga ũndũ mũnene, no nĩ gũcoka macoka meciria macokanĩrĩre. Kabira ciothe cikorwo irĩ against Gĩkũyũ. Ĩ cio. Ciothe. Ikorwo irĩ against Gĩkũyũ, tũcindaga na percent githĩ tiguo? Cikorwo irĩ against Gĩkũyũ, ũnjĩre hau ko hauana atĩa? Tondũ Mũbaruhia nĩ endete Gĩkũyũ, Mũgĩthii nĩ endete Mũgĩkũyũ, nũ endete Mũgĩkũyũ rĩu tu hau twĩ nawe? Gũtirĩ. Eh? Mũgĩkũyũ ikaragia ũguo. E wiki. Ũrenda ũnjĩre ithuĩ tũgũthiĩ ũguo tũrĩ ithuiki? Ĩtoyo wanjĩrire he kũndũ wathire na gũkũ ikamba-inĩ ũgĩkora ũgĩcoka na indo. Ĩĩ, manjĩre tũtiragũra indo cianyu. Rĩu niĩ haha rĩ, landslide ya Orokarau rĩ, tiyo ĩradetermine gĩtĩ gĩa Kenya. Andũ mena ngoma ciramauma ũtoĩ cingĩgarũrwo. Ĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ ũmwe wetagwo rĩrĩ, Kĩmani wa Nyoike, arĩ wa Nyandarũa. Taira rĩ, andũ marĩ arakaru nĩwe, no gũgĩkinywo nĩ gũthuranwo rĩ, othe gũtimenyekaga ũrĩa mamũheire kura. Ĩĩ, nĩ ma. Andũ nĩ magarũraga ũtukũ meciria, ũgakora nĩ wĩkire ũrĩa ũtekĩte atĩa. Nĩ iguĩte rũgano rwa ndege ĩratwarirwo nĩ mũithĩramu ĩme mitandao-inĩ, na ti tene atwarĩte ndege ũguo, akĩmenya andũ aya othe me gũkũ nĩ a Jesu Kristo, niĩ no niĩ mũithĩramu. Aririe na voice ũguo akĩmera, mũrĩ inyuothe mwĩtaga Jesu, hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, ndĩ no nginya ndĩmũrage, ndĩramũtonyia Pacific thĩiniĩ. Andũ makĩanjĩrĩria kũhoya Kristo aumĩrĩire rubani ũcio agĩikarĩra gĩtĩ haha, akĩmũnyita mateka, akĩng'ang'athara ũguo athire na ndege ĩyo nginya akĩmĩgũithia. Ndiũĩ kana nĩwaigua testimony ĩyo. Reke ngwĩre, Saimo, akorwo harĩ kĩndũ kĩega ta kwarĩrio nĩ Ngai, ĩ nũĩ kwarĩrio nĩ Ngai nĩwona macini ĩrĩa ĩkĩrĩte harĩa? Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya mixer ĩrĩa. Ingĩikara wega thĩinĩ wa Ngai ta mĩthome iria ingĩkĩmĩhũra. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩrĩa. Reke ngũhe rũgano. A real story. Gwitũ rĩ, kanitha-inĩ rĩ, nĩ gwathiagwo crusade tene. Rĩu hĩndĩ ya tene. Rĩu rĩ, magathiĩ crusade kũndũ Maathai-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ kwaria kĩrĩa? Maathai gũtirĩ. Maathai ici nĩ iraigua? Aca. Ta reke ngwĩre. Mũtumia wĩho ndĩmũgwete wetagwo Debora, aririe kĩmathai. Arabu. Crusade. Agataũraga atarĩ araria na Gĩkũyũ, agataũra na kĩmathai. Arabu wani ndikwĩrĩte nĩ ndathire Naivasha njĩrĩtwo nĩ Ngai kahoere mũirĩtu wĩtagwo Gaudisia. Ngĩingĩra na roho wa Ngai nĩ anjĩrĩte mũgũcemania nake ngĩtina na egũkũhenia, ekũnina mathaa 2 atarĩ aroka marura, na ngĩthiĩ na ndumĩte na wĩra Nairobi. Nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtungata mũhunjia rĩ, ti ũndũ wa gũkorwo na mbia mũhuko. Ndĩna ciringi, in fact ndarĩ na ciringi anga 300, na mũtumia wakwa twĩ nake nyũmba na tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ Naivasha ũkahoera mũtumia wĩtagwo Gaudisio ũrarwara malaria ma kũgũrũka. Niĩ ndatonya mũciĩ ũcio twacemanie nake ngĩti, nĩ agĩthiĩ kũgĩra maĩ, ekũmagĩra ta Ruiru na acoke na kamũtũngi. Aninire mathaa maya. Niĩ ndatonya itũra rĩu rĩarĩ Maathai matheri, ngĩmera ũrĩa Ngai anjĩrĩte. Marĩ Maathai ta 10. Nĩ mũthenya nĩo maruta maocibeni, ũtukũ mũthenya matindaga hau magĩota riũa. Maikara thĩ makĩanjia kwaria kĩmathai. Ngĩmera niĩ nĩ Ngai ũndũmĩte njuke hoere mũirĩtu ũmwe young mother ĩtagwo Gaudisia. Magĩcokanĩrĩra marĩ othe makiuga, makĩrega, aya makĩrega, no mũthuri ũmwe mũkũrũ gatagatĩ kao akĩmearia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndaiguire ũrĩa aramoria, amoragia atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ nĩ mũĩ Gaudisia indito arwarĩte gũkũ, nĩ mũĩ arwara marĩria macio arwaraga matũmũtwara thibitarĩ na tũtirĩ mbeca. Mũthuri auga nĩ Ngai ũmũtũmĩte kuma Nairobi oke amũhoere ahone, na tondũ ndarĩ kĩndũ aratwĩtia rĩ, kaĩ mũtangĩtĩkĩria mamũhoere? Na athuri aya makamwĩra, we nũĩ kũringana na wĩtĩkio witũ rĩ, andũ ta aya tũti entertainaga, we nũĩ ũguo tũrĩ wĩtĩkio witũ. Rĩu nake akamera, wĩtĩkio ũcio mũrauga ũhoro waguo nĩguo tũgeretie nginya mũirĩtu ũyũ ndarĩ areka atĩa, ndarĩ arahona. Makĩaria ngĩiguaga. Marĩkia kũiguana rĩ, ũmwe wao akĩingĩra nyũmba akĩndehere cai gakombe kaibati. Mũhunjia, niĩ na nĩ ndutĩte wĩra ũcio, anga Wekĩrirwo cai ũguo ma nuthu nĩ macani, ha ndakanyuĩrĩire ũguo hingagĩrĩrie na na mĩromo. No karĩ na cama gacamaga wega. Mũirĩtu ũcio agĩũka. Oka rĩ, niĩ ahingũrĩra nyũmba rĩ, tiga kamũtũngi ga cuma enako rĩ, Gatirĩ kĩndũ na kĩngĩ. gatĩ karĩa gathondekagwo kũgũrũ kũmwe mwena ũyũ na mwena ũyũ akaigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe rĩ, na mbito ciĩ haha ũrĩrĩ nĩ ngondoro cigĩtwo cia mbũri rĩ, hatirĩ nginya mũrengeti. Ngĩta ciana ciothe ngĩciĩra tũingĩ nona nyũmba icio ciathondekagwo tũĩ manya ta kamũrango nuthu na ũngĩ mũgima, ngĩhinga kau kanuthu nĩgetha tũtige gũtinda tũgĩthumbũrwo nĩ ngũkũ na andũ. Niĩ ndamũhoeire ihoya ihũthũ ngiuma. Ngĩcoka Nairobi rĩ, mũndũ ndatũrĩte ndahũrĩte mbica video tene ngĩtigwo nayo na ndandĩhire rĩ, tũgĩcemania nake etagwo Pastor Wagura, akĩnjĩra twacemania nake street akĩnjĩra, ui mũhunjia, tũrĩte ngũcarĩtie nĩ ũndũ wa video ĩrĩa wathire nayo, ndatigirwo na mbia ciaku cigana? Akĩamba akĩnganja 800, ngĩthiĩ nyuma na matatũ wakwa nĩguo neka gĩa kũrĩa. Ngai akũheaga mini ya kĩrĩa kĩrendekana ihinda rĩrĩkũ. Rĩu niĩ ũhoro wa kugaga atĩ ũraigua mũgambo wa Ngai tondũ rĩu atĩ tondũ Ngai nĩ agũtũma ũkamwĩra ahe tigiti, we wĩ mũkũrinũ. Nĩ anaigana waigua matũmĩtwo matarĩ kĩndũ? Hatirĩ. Ngai akamatũmaga matarĩ kĩndũ, mũndũ akerwo thiĩ umĩra bara ũthiĩ ũkahunjie. Baba e ũmwe. Na ndũrĩ kĩndũ. Na baba athiaga rĩngĩ ona nĩ akuma, ũkaigua athiĩ Banti Forest. Nĩ egũtonga nĩgetha mũkiuge atĩ tondũ atungata atonga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna na gĩtungati, no tungati ũyũ wa gũtonga. No Ngai angiuga mũhunjia nĩ egũkũhe hau. Aumagĩra bara ũkaigua akĩhĩtũka. Agĩthoma athiĩ kũ kĩ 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 ingĩra ho ũthiĩ ũgĩtũinagĩra. Kaingĩra ngari. Nĩ oĩkaine. Ona gũtirĩ kũrĩha. Ndakũrĩha. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra na Akũrinũ, nĩ njũĩ nĩ njũĩ ũtungata ũcio. Niĩ maũndũ macio rĩu waragia rĩ, ĩno niĩ mami nĩ aragia gĩthũngũ na ti mũthomu. Yes. Kana ũka understand ũrĩa kũrerwo. Gũtha gĩthũngũ. Kana ũka understand. Kana agoka agakũria kiugo. Una nĩ kuga atĩa? We ũgũthiĩ kũrora kĩrĩa-inĩ. Dictionary-inĩ. Ũgũthiĩ kũrora dictionary. Aheirwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, niĩ mũndũ agĩũka anjĩre nĩ ararĩirio nĩ Ngai rĩ, ndiĩtĩkagĩra tondũ nĩ anjĩra. Niĩ ndaroka harĩ niĩ nĩgetha tũhoe maũndũ magĩre. Nĩguo. Ndĩmwĩraga rĩu akĩiguaga makiuga nĩ arĩrie rĩ, atonyete nginya kwaga Ngai. Gũtirĩ irima atekĩte atĩa? Ta rĩu he mũtumia, he hĩndĩ na andũ nĩ macokete kũ defend maũndũ ma wana. Mũhiki wĩho, reke ndĩmwĩte mũhiki no nĩ mũtumia wene rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũrebi. Mũndũ ũyũ nĩ mũgucia wa bangi. Gũtirĩ maũndũ atekaga. Na nĩ akũrũgama haya. Rĩu rĩ, mena mũratawe. Mũratawe rĩ, anga mararĩ na mũndũrũme Mombatha. Wanyita? Na rĩ nĩ ahu? Nĩ ahunjia. Nĩ ahunjia. Rĩu we makiuga atĩ yani mũndũ rĩu nĩ arenda kũrehe kaũndũ ka ũguo ũrĩa maragia na Ngai, ũrĩa aragĩrio nĩ Ngai, ona tũtagĩthiĩte kũu guothe rĩ, maũndũ maya wĩkĩte rĩ, sure rĩrĩ. Nĩ maretĩkĩria. Kaĩ Ngai atuĩkire mũndũ very cheap Niĩ atĩa? ndũkwa address na icio. Atĩ nĩ egũkora na mũndũ wothe, atĩ uma na mũndũrũme, rumu na nĩ mũndũrũme, mũthuri we nĩ acoke oke akwarĩrie. Arathe. Ngai nĩ mũtheru. Arathe na thikũ ithatũ. Ai. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ aratonya thĩinĩ wa andũ makarĩria andũ. Ũgeciragia nĩ mũgambo wa Ngai ũrakwarĩria, tondũ ũcio ũrakwarĩria rĩ, ena nyama ta iria wĩ nacio, harĩ kĩndũ kĩragucania gatagatĩ-inĩ karĩkũ. Rĩu mũndũ nĩ ekwagana. He kamũirĩtu kamwe kamũkũrinũ ndakorire we waganaga, ĩ akanjĩra na ngiuma hau ngoragwo ngĩthioma. Rĩu rĩ, Haiya, nĩ kũrĩ thiomi, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Experience ĩrĩa nyonete nayo thĩinĩ wa kanitha itũ ya Gĩkũrinũ. He mwanake wokire kanitha gwitũ tene, rĩu ndakũhe ũhoro wa tene, ndĩ below class 8, aumĩte kanitha ĩngĩ ya Gĩkũrinũ. Mũthenya ũmwe okire athiomire, arũgũrũrũkire kũu, agũthaga andũ hendi, ona nĩ akinyire mwana mũtwe. Ndaiguire akirio rĩu nĩ mũthuri ũngĩ hau rĩu wakĩrĩ na roho mũtheru wa Ngai. Nake rĩu no nginya ahoerwo tondũ roho ũcio naguo ti mwe. Ti mwega. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mathiomaga no matirĩ na roho mwega. Ĩni, ũgakorwo nĩ roho wa Shaitani ũrania thĩinĩ waguo tondũ rĩrĩ, reke ngwĩre, roho wa ma nĩ wonagia mũndũ gũtigane na mehia. Nĩguo. Nĩ akwĩraga tiga gwĩka ũũ nĩ mehia, tiga gwĩka ũũ nĩ mehia. Na ũngĩ rĩu ũngĩkanio nĩ roho mũtheru ũcoke ũthiĩ na mbere gwĩka rĩ, nĩ kwehereheraga. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu ũkaingĩrwo nĩ roho mũru. Rĩu ũcio nĩguo Ugage nĩ wĩrutaga Ngai wĩra. ũreka atĩa. Nĩguo. Na nĩ roho ũcio mũru rĩ, ndiĩ ndakwĩra nĩ ndĩ ndathiĩ handũ mũgũrũki akandora ũguo akanjĩra apostle wĩ mwega ĩ, ĩ kwendwo nĩ Ngai ĩ, Na nĩ igana ndamũhe na nĩ mũgũrũki. Aririe maũndũ maingĩ andũ methikĩrĩirie hau na akiuga na kaĩ maũndũ macio mothe mario nĩ mũgũrũki ũcio nĩ ma maĩ, no ti roho wa Ngai ũraria. Nĩguo. Anjĩrire maũndũ na nĩwona ona andũ arĩa andũ arĩa ta rĩu nĩ ũkuona ũngĩenda kũmenya nĩ ũrathiĩ ndiru na ti njega na wĩ mũici rĩ, andũ acio nĩ macaragia mũgũrũki agaikara nake thĩ, akamwĩra ndĩrenda gwĩka ũũ no ũrona atĩa. Mũgũrũki egũkũhe ũhoro. Nĩguo. Mũgũrũki egũkũhe ũhoro, ũcoke ũkorwo ũhoro ũcio wothe akũhe rĩ, Nĩguo. nĩweka atĩa. Nĩguo, Rĩu nĩguo. nĩ kũrabatarania tũrore Bibilia yugaga tũrore maciaro. Nĩguo. Mũndũ uga nĩ mũndũ ũcio ũrauga ena roho kana nĩ ararĩrio nĩ Ngai rĩ, ta ũrĩa maũndũ marĩa ekaga. Very true. Tondũ ndũrĩ hingo ũngĩtuĩka wĩ mũici na nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai atĩ mũhunjia twathiĩ nawe ndakwĩhokera 100,000 ngũnengere ũndehere itingĩkinya no Na nĩ nginya ũrarĩrio ũrute. nĩ Ngai. He mũhunjia tu mũrata wakwa ĩ, erĩga kũneo ngari nĩ mũrũ wa- nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina. Ngari ĩno ya mũrũ wa nyina rĩ, na mũndũ wa nyina mũtumia ũyũ, mũndũ ũcio ũraigua ngiuga mũthuri wake nĩ ya nyina ũmwe na mũndũrũme ũyũ nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Agathiĩ kwa mũrũ wa nyina agakora mũtumia wake na mũthuri wa ũyũ ndarĩ kuo, who is the brother. Ciakinya thaa cia kũinũka, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ akera, akahũrĩra mũthuri wake akamwĩra, rĩu ng'ania wanyu ĩ gũkũ ĩ, na tondũ thaa cia kũinũka nĩ ciakinya na ndũrĩ ũraya ikinya rĩ, twĩke atĩa? Amwĩrire, ĩhĩ, oyai Uber mũtige ngari hau. Mũtumia nĩ ekũigua, mũtumia no aigua tiwe me thakame. Akĩinsistĩra mũthuri wake akĩmwĩra atĩ ũi, reke atũinũkie tondũ akĩrĩ haha ĩ, rĩu ngũmwĩra atĩa? Mũtumia athaithire mũthuri nginya agĩtĩkĩra, makĩrurumia pick up makĩmũinũkia maikara Rugai, na mwanake ũcio agĩkinyia ngari na agĩcoka akiumĩra bara akĩoya matatũ. No ũndũ ũrĩa bani, ngari-inĩ harĩ ta 8,000 handũ, no mũthuri nderĩte mũtumia wake. Nĩguo. Kanda ĩno rĩrĩa yathire na ngari rĩ, nĩ ĩgũcoka ĩcokie ngari haha nĩgetha mũthuri oke amĩainũke. Ĩĩ nĩguo. Ĩgĩkonora ngiri iria. We. Mũthuri agĩũka akĩũria mũka atĩrĩrĩ, ndamwĩte he mbia. Akĩmwĩra, we rĩ, kaĩ mwĩkire atĩa na nĩ ngũkũgiragia gũthiĩ na ngari, nĩ he mbeca ciuma hana na hatirĩ. Akĩhũrĩra ũcio mũrũ wa nyina. Nĩguo. Akĩmwĩra nĩ niĩ njoire no nĩ ngũcokia. Na mũthuri ũcio nĩ mũhunjia. Nĩ niĩ njoire no nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũcokia. Ũreciria nĩ igũcokio? Ndangĩcokia. Rĩu rĩ, haya, he gatirindi kangĩ gokĩte. Airĩtu aya makoragwo rimlight-inĩ, na ngũkiuga tondũ na athuri marĩ o kuo ĩ, athuri arĩa makoragwo rimlight-inĩ maremwo nĩ gũikara na atumia ao rĩ, maracaria athuri na nja. Atumia ĩtiguo? Ĩĩ. Magacaria atumia na nja. Ũkona mũndũ ararĩ gũkũ nĩ mũhunjia, nĩ aremirwo nginya nĩ Atumia kũbindi mũno kwanza family nĩo yake. mareka ũguo. Aca, ona arũme nĩ marathiĩ Matigwo kwanza hiko ciao ciagwa rĩ, rĩu rĩ, maretha athuri a rũraya. Reke ngwĩre, Makahika. Mũtumia rĩ, gwĩtĩkĩrĩka rĩ, ti ta mũndũrũme. Nĩguo. Mũtumia angĩkorwo akinyĩtie mĩaka 40 rĩ, onawe ũkĩendaga mũtumia wa ithuĩ arũme nĩ tũroraga kĩrĩa ũreka atĩa. Ĩĩ, nĩ ma. No arũme nĩ ũrakora mũndũrũme wa mĩaka 30 akĩoya mũtumia wa mĩaka 50. Rĩu aingĩ nĩguo mareka, ũgakora mũndũ nĩ athũkirie mũciĩ wake gũkũ akahika. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ mũndũrũme. Na tũtũ airĩtu tũtũ tũracaini thikũ ici rĩ, atĩrĩrĩ mũhunjia, Nĩguo. Kaĩ tũtarĩ gũkũ? Percentage nyingĩ yatuo rĩ, Ũrakora mũndũ arathiĩ na ngari nene na ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra Na wĩra ũrĩa arutaga. Araruta rĩ, ndũramũrĩha mbeca iria ciagĩrĩ Ciagĩrĩire. No tondũ nĩ athire harĩa rimlight-inĩ agĩtuĩka celeb rĩ, ndangĩcoka thĩ. Hau Rĩu rĩ, waria ũrĩa kũrĩ. Ũrakoma na mũndũrũme ũmwe, ũgakoma na ũngĩ ũgĩciragia nowe, rĩu we ũrĩheagwo mbeca na ũkaheo nĩ we wĩ mũmaraya, no ndũretĩkĩra wĩ Ah, nĩ aingĩ mekĩte ũguo. Rĩu rĩkenaga mũndũ akĩina haha ũkona Ngai, no ũngĩrutĩrwo hakiri thĩinĩ wa mũndũ ũcio rĩ, nĩ mbuthu. No rĩu kwaria marĩ evangelist rĩ, no ũcokage wone andũ gũkũ TikTok nĩ kũhunjia marahunjia rĩ, nĩ Ngai ũrĩkũ andũ marahunjia? Reke ngwĩre mũhunjia. We wĩna mũthuri wene. Niĩ rĩ, ĩĩ, we wĩna mũthuri wene na ti ũmwe, ona rĩngĩ wĩna atatũ. Na inyuĩ athuri aya mwĩ rũraya, nĩke ndĩmacanũre, reke ndige kuga hakwa niĩ tondũ ndikĩkaga atĩ ahiki acio monaga mũkĩiga maica macio flash life, Flash. ona to arĩa me rũraya, nĩ nginya athuri arĩa me gũkũ. He mũirĩtu wĩho ĩ, na no Nĩ celeb. Nĩngũruta thiri, ĩ nĩ celeb. Agĩthiĩ handũ, magĩthiĩ handũ na arata ake, no nyita mathiĩ handũ na arata ake rĩ, mũndũrũme wake rĩ akĩmũhe ngiri magana maigana? Merĩ. 200. Rĩu nĩ agũka kwĩra arata ake aya atumia, "Ndanengerwo merĩ." No anyita rĩu atumia aya rĩ, nĩo makũrehe ndeto, makauga, "Ĩhĩ, Ng'ania rĩ, ona ng'ania amũneire magana maigana, aheagwo mbeca ĩ, na nona nĩ aragũrirwo ngari. Rĩu mũndũ ũmwe akiuga hau atĩrĩrĩ, athuri amwe makoragwo marĩ akĩgu ĩ. Aramũnengera 200,000 na ithuĩ tũmũhũthagĩra tũhũ. Tũmũhũthagĩra tũhũ, nyũmba ĩyo ararĩha nĩyo tũikaraga. Nĩwanyita? Rĩu we wĩ hau rĩ, ũrapampa mũirĩtu gũkũ, no hena mũndũ ũrakĩhũthĩra indo icio tũhũ. Rĩu rĩ, tafakari hayo. Metagwo rangi wa ngiri. Ĩĩ. Na ndakwĩrire ndarĩ na mũirĩtu ahete gĩcunjĩ gĩa 10 mwaka mũgima. Nĩguo. Rĩrĩa kĩaiganire akĩciria nĩ egũka kũgĩra na ndimenye. Akĩhoya caitani akĩngora. Akiuma harĩ niĩ nĩtwahũthĩrĩte na mũtumia wakwa ta ngiri magana macio. Mana. Tondũ egũka atũhenie nĩ mũrwaru na tũmũtware thibitarĩ ngiri magana maya. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa wega wakwa rĩ, ngĩkora nĩ ngũire mũtego-inĩ ũrĩkũ. Ũcio. Na mũndũ ũyũ aroka nginya gwakwa nyũmba, akamba akagĩa ki ũguo na mũtumia wakwa atarĩ anjĩria kũnyingĩria kĩondo. Rĩu rĩmwe athire akĩanjĩria kũnjĩra, na tiga gũtinda ũkĩra mũtumia tuma nawe. Rĩu hingo ĩmwe nĩ ndirikana ndathekereirwo nĩ mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ. Hũrĩte thimũ thaa 3 cia ũtukũ ndĩ taũni. Erire mami wao, hebu twamusikia. Hey, unajua bwana wako ako taũni na saa 3 ya usiku matakĩrĩ maigua na twĩ nao tuma na njakara ĩrĩa ĩngorire wabici yanjĩra ndĩmĩtware taũni thiĩ oe ngari ĩke atĩa. Rĩu ũgĩkora nĩ nyanjĩirie kũingĩra mũciĩ na rĩu mũirĩtu wakwa auge, hebu sikia hakimu, sikia ile bwana wako ako taũni saa 3, this is wonders. Na twĩna gĩko kĩngĩ haha. Andũ aya no ti njerũ. Mũndũ ũcio ũrona e mũthaka ũrerirĩria ona gacĩpu kau, wamũrora ũguo akorwo na maitho ũkona rangi wa ngiri, onagwo nĩ aingĩ na nĩ ma nĩ mahũthagĩrwo wana tondũ mũtumia ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, na reke ndĩmwarie haha tu na ũnjohere madam. Mũndũ akauma Pakistan matũraga maragia nake mitandao-inĩ. Pakistan atũraga maragia na mũirĩtu ũyũ, agoka gũkũ Kenya akamwĩra nĩ ndarandi na ndĩrendaga gũthiĩ kĩa anga Nyĩrĩ njoke njoke. Takataka ĩno ya mũndũrũme na ĩgathiĩ Nyĩrĩ na ĩkarara. Mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgeta mũirĩtu ũyũ yumĩte Pakistan akamwĩra ndacoka Nairobi ĩ, ũka tuonane. Agoka na maratathi make mothe atĩ nĩ wĩra arathiĩ kũhoya. Kanda ĩrĩa ĩkamũingĩria lodging ĩgakoma nake. Ndamũragia atĩ he kĩndũ akũheire mũgĩtigana, ĩhĩ tũĩ nĩ ndĩrakĩenda kuonania ndirĩ mũru. Ndamũria rĩu rĩ, mũndũ araumire Pakistan mũtũra mwaragia nake ĩ, oka kũingĩria rumu ĩ, akoma nawe ĩ, Na ndanakũhe wamũnengere ona kĩ. na ndanakũhe ona ndururu. Nĩ nĩwona ũmaraya ũrĩa ndaugire kĩrathi gĩa gatatũ wa wana Mũthiaga ũmaraya atĩrĩrĩ, wothe. reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ arũme very kĩrĩa haha. Ndũngĩrĩa mbeca ciao, no wamenya ũrĩa mekaga? We wĩ mũhiki rĩ, nĩ egũkuonia maica marĩa me, ta rĩu niĩ ingĩkumĩrĩra ũguo ndĩna thuti ũguo wĩ mũhiki rĩ, wa mbere nĩ ũmenya nĩ weka atĩ? Nĩ wa Nĩ ndoya panic. attention yaku. Wa kerĩ nĩ ndakũhe language njega, ndakwarĩria na mĩario mĩega, na ndakuonia nĩ ndakwe. Ũcoke ngũtware mũkawa, rĩa kĩrĩa ũrenda. Na rĩngĩ nĩ ũronaga ta hangĩgĩa na wendo. Tũcoke ngwĩre atĩrĩ, handũ hatinde ũkĩinũka rĩ, tũtirare gũkũ, ndiakũhũthĩra. Ma ndakwĩra ũcio ũguo athiĩ. Ngĩmũria ona nduru ndakũheire, aca. Rĩu ngĩmũria ũrenda tũhoere kĩ? Document icio ciakwa ndamũneire rĩ. Tingĩka ũndũ. Cione wĩra, ngĩmwĩra ndikũhoya. Hapo siombi. Ai. Toto ũranjĩra hoere andũ a kĩrabu. Ndamũririe Ngai ũranjĩra Andũ amwe nao nĩ marĩ wa- nĩ mũrĩ itherũ na inyuĩ. Mũhunjia rĩ, nĩguo ngwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩguo. Nĩgetha ũkaigua thauti. Ta rĩu niĩ rĩ, ndiendete kwaria ũhoro wa kũigua thauti mũhunjia. No akorwo he mũndũ mũigui niĩ. Nĩguo. Uu, niĩ. Niĩ ũrĩa njũĩ rĩ. Nĩwona koguo twarithagia na ngari ũguo na bara ũgathiaga ũkĩonaga. Niĩ ona ingĩenda kũmenya nũ tũrahĩtũkana nake kana nyone ngari ĩthaka menye nũ ĩ thĩiniĩ. Nĩguo. Ngũkĩmenya. No rĩu rĩ, ndiendaga gũtinda ngĩkĩra ũndũ ũyũ limelight-inĩ, Nĩguo. tondũ tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai ahe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai ahe kĩheo kĩu, nĩ nyonererie andũ aingĩ njĩra ya muoyo. Nĩguo. Rĩu aya ndĩrahoera makahona. Mũtumia ũrĩa ndahoeire mwana wa mũriũ wa mũirĩtu wake akĩhingũka kanua ndaragia. Nĩ ahũrĩire mũthenya ũngĩ Amerika. Na ndĩramwĩrire mũtumia ũcio nĩ ngũmwĩra Nĩguo. akũhũrĩre thimũ arute wĩra ũcio. Matwara na kana gatarĩ karia. Nĩguo. Haya, harĩ ũngĩ twahoire nake last week, ndĩ haha, ndarĩ haha. Na ndaragia ũhoro wa mũndũ wĩ Nyahururu. Nĩguo. Mũirĩtu wake anjĩra nĩ, mũtumia wake anjĩra nĩ magire gwa gũtwara mwana, mũthuri wake e in coma, thibitarĩ ciothe nĩ ciagire kũrĩa angĩtwarwo. Nĩ mamũrehire Coptic na arathondekwo. Athondekwo iyo rĩ, Atĩ ira rũci ndĩandĩkĩirwo message haha nĩ mũtumia ũrĩa wanyonanirie nake. Anjĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩ imagine ma araumire koma-inĩ o mwahoya nake nĩ arahonire. Arauma thibitarĩ gũkũ mũciĩ na agĩte na thĩna ũcio nĩ ũndũ wa njohi. Ira rũcinĩ araumire arathiĩ kĩrabu. Nĩguo Ngai. Ũcio no acoke tũhoe? Aca. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mareka atĩrĩrĩ bado. Nĩ kũrĩ andũ marethũkia o enyewe. Mũndũ ethũkia rĩ, ona nĩ akinya climax ya maũndũ marĩa ekĩte. Ta rĩu ũcio no igua rĩngĩ nĩ kũnyua, ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũnyuaga njohi. Ta rĩu he mũndũ, reke tũtige kũgweta mũndũ, ũgakora mũndũ anyuĩte njohi, akora rĩu rĩ, organs ciake nĩ thũku. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo aroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhoere nĩ ngoragwo na thĩna wa mahũri, mara kana kidney. Kana ini. Mũndũ ũcio mũngĩteithania atĩa? Rĩu rora, nona kairĩtu gaka ndĩranegena nĩko. Karĩkũ? Gaka gaitũ. Nĩ ndĩrarĩtie video-inĩ yakwa ũhoro wako. Ndĩraria kĩrĩa gĩatũmire gathũke ini. Mũtumia mũndũ ũmwe aranyandĩkĩra message hau, mũtumia ndaihu arahunjĩria ĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩtwĩra kĩrĩa gĩatũmire arware, ĩ nĩ ngwendete na nĩ ngũhete gĩtĩo no rĩu haha no ate mbaũ, ĩ kaĩ ithuĩ tũtagereire mathĩna-inĩ nĩgetha tũkona mathĩna. Nĩ mũirĩtu ũcio nĩ njohi yagũithirie ini rĩake. What? Nona tũcohi tũtũ tũnyuaga ici mũciĩtaga andũ hena cianga, hena cianga gatakataka ciũkaga ikĩinagĩrwo, no ũkorwo wanaciona. Akĩraga gakirathi nuthu agaikia nda, akera arĩa angĩ nĩ marona nĩ mũrĩu no ndaranunga. Nĩ ũyũ ũngĩ kanyua agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩria ngirathi ta inya cia maĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutire nĩgetha ini rĩke atĩa. Ngai. Niĩ no ngĩkũhe ini, Ngai no etĩkĩrie higo? Aca. Nĩgetha igue. Rĩu rĩrĩa ndĩraririe ndeto ĩyo rĩ, he mũndũ ũranyingĩrĩire mũno to nĩ ndĩiguire ndirenda gũkira. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ marahenia andũ arĩa angĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ ekĩirwo harambĩ nĩ Karangũ. Nendaga 200,000. Agĩthiĩ gwĩ Karangũ ũtukũ na insurance ĩrĩa arĩ nayo nĩ yamũrĩhagĩra transplant. Akĩra Karangũ ndĩrenda ngiri magana maigana. Karangũ ahothithirie kũu Naikuru. Aingĩrire kũrĩ we mathaa merĩ cikĩigana 240,000. Na akĩmwĩra nocio iragaga tondũ insurance nĩ ĩrandĩhĩra kĩ insurance nĩ ĩrandĩhĩra transplant. Ka insurance ĩyo yekire atĩa na yarĩhaga 3 mirioni? Ndakĩrĩ onayo agire gwĩkwo transplant nĩkĩ? I don't know. Haya, he mũndũ ũmwe wĩtagwo Diane. Diane rĩ, ahothithĩtie mbeca nga ndiũĩ kana ciarĩ 2 mirioni akĩnengera mũirĩtu ũcio. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio mirioni icio endaga ithatũ rĩ, nĩ most likely akorwo nacio ibuku harĩa, no rĩu nĩ akinyĩte handũ ha kwenda, ndarenda gwĩkwo dialysis, ndarenda gwĩkwo transplant, endaga atũre mitandao-inĩ tondũ rĩu rĩ, onorio mbeca iria irongererwo ndoigaga, oigaga arĩraga no mbeca ekaga atĩa? Arenda. Angĩkorwo nĩ ahekagĩrwo hingo eraga Karangũ arendwo 200,000 tondũ insurance nĩ ĩrarĩha rĩ, kaĩ insurance ĩyo na nĩ ti ici cia kawaida yathire kũ? Agĩte gwĩkwo transplant nĩkĩ? Nĩ arĩera Karũngũ kĩrĩa kĩagiririe eke transplant. Rĩu ndĩraria ũguo mũndũ auga ĩ evangelist nĩ tũkwendete no maũndũ macio ũraria ma mũirĩtu ũcio wanyu ti mega. Ndĩramera inyuĩ mũngĩũĩ kũrĩa tũrutanĩtie na ũyũ rĩ, mũtingĩnjũria kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ kuona ndĩronire rĩu hau twakinya ndĩ mũnogu na nĩ arahaka takataka na ndĩramwĩra oke gũkũ mitandao-inĩ ũguo ndĩrauga nĩ maheni, nĩ oke gũkũ gwaku tũcemanie. Ndirĩ na ũru na nĩ honokete, nĩ thiaga rũgendo no nĩ tũkuagwo wana. Ti kũmena ndĩramena mũirĩtu ũcio, no kairĩtu kau nĩ gatũgerete ngero mũno na nginya my wife ĩgũtũgera ngero. Nĩ ũraigua ũrĩa ciĩtagwo ngero? Na rĩu gwakwa mwana akahũrwo gatingĩruta ona ndururu, tũgakorwo na mathĩna, gatirĩ ũndũ ona ũmwe kangĩ participate. Nĩ andũ arĩa mendaga andũ arĩa angĩ magwe maiganane, full stop. Nĩguo. Rĩu ndĩramerire, ndĩrona andũ nĩ maranyingĩrĩra mũno ndaria ũhoro wake. Ndĩrenda mũirĩtu ũcio oke gũkũ gwaku Saimo, na korwo no one namba rĩ, niĩ no nyende ũmũhũre. Aca. Niĩ rĩu harĩa nginyĩte thaa ici rĩ, ngwĩciria ng'ano iria ndĩreka rĩ, ona he handũ ha gũkinya ngoragwo tu ndĩreka, ti atĩ no rũgano ruothe rauma na kũu. No nawe nĩ ũkwenda ũgĩage na rĩrĩ na time na andũ matanaikia mitandao-inĩ, ũkamba kũmoria ciũria tondũ angĩ rĩ, andũ angĩ matigakorwo me straight, no nguga atĩa? No wona atarĩ straight? Eh? Reke ndige kũmagweta tondũ mena wĩyathi wa kwaria ĩ. Nũĩ Saimo, niĩ ko ndionaga feedback cia video ici njĩkĩraga haha rĩ, niĩ ndũngĩranyona gũkũ na feedback nĩ ĩno. Ndĩmeraga mũndũ mũrwaru ahũrĩre thimũ, na mathaa makwa nĩ kuma thaa igĩrĩ 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Rĩu nĩ manyitĩte raini ĩrĩkũ? Niĩ hũragĩrwo thimũ kuma thaa 2 nginya thaa 6. Ngĩkinya thaa 7 ndiguaga kuoya thimũ ya mũndũ. Nĩ ũrutaga wĩra ũkanoga ngamaheneke following day. Ũmũthĩ ndinoya, ndirĩ ndoeire anga andũ 3. Rĩu ingĩtua kũrora thimũ iria hũrĩirwo haha mathaa macio ndĩraheana rĩ, nĩ ndĩroka gũkũ nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩrahota gũkinyĩra andũ arĩa Ngai arenda. Tondũ o mũndũ anja ndĩronire gwa Saimo, Saimo ndekĩra yakwa ĩranina na yakwa nũ niĩ ndĩna video makana mana me kĩndũ. Ũrakora ĩroreirwo nĩ andũ nĩ 1,000. Acio nĩ arĩa metĩkagĩra kwĩrorera nginya Gĩthweri. Rĩu ĩno rĩ, nĩ benefit ĩrĩa ĩ haha nĩ ĩno, atĩ andũ acio ndĩrahoera ingĩ marauma platform-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Na ngamahoera makaringĩrwo kĩama na mũndũ ageka atĩa? Akahonio. Arĩ ndĩrahoeire aimbĩte nyondo, ndiũĩ kana nĩ iyo. Ahũrĩire thimũ rũcinĩ anjĩra, ui nyondo nĩ ĩraimbũkire, na yaimbĩte ĩkagĩa mĩkiha ĩturage mwĩrĩ o mwena wothe. Anyandĩkĩire message haha rũcinĩ anjĩra nyondo nĩ ĩraimbũkire, rĩu ndĩrenda ũhoere Ngai arathime wĩra wa moko makwa tondũ ndĩnaguo. Njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Na wandũmĩra message ya mbeca ũkona ndinacokia, woi ũndekere. Tondũ ta rĩu rĩ, ta tiga muone ngĩonia Saimo haha na ti gwĩtua ĩ, tiga tũthiĩ kwa message. Ndĩna message cigana itacoketie ci hau ready? Nĩ nyingĩ. 158. Ĩĩ, ndicoketie. Tũngĩthiĩ kwa WhatsApp, tondũ kwa WhatsApp itikĩonanagia rĩ, ũthiaga na gũkũ, ũngĩthiĩ na gũkũ thĩ rĩu andũ arĩa mbere rĩ, ũrakora message nyingĩ cia WhatsApp itionanagia atĩ igatara. Rĩu icio 158 nginya ndĩrorio nĩ mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, icio ũgacokia rĩ, ndĩramwĩra njoyaga ta 10 ngamandĩkĩra rĩrĩa ndona gũtirĩ na andũ mahoete appointment, makahũrĩra rũciũ, ngamera hũrĩrai rũciũ. Njoyaga andũ ta 10. Andũ acio 10 nĩ menyaga mahũrĩra tũkũhoya, na mũndũ ũrĩa ũrenda kwĩyaria rĩ, twĩyarie. Nĩ ndaririe ũhoro wa bishop ũmwe ngĩkwĩra nĩ mũremi, nĩ wona ũrĩa anĩkirwo nĩ kairĩtu. 0721 735 498. Rũgano rũu rwayanirwo nĩ kairĩtu. Maũndũ mamwe me thiri. Rwama tupu ni ya ukweli. Ũngĩohithia mũndũ atĩ ũcoke uge wĩ mwega. We. God bless you. We love you. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute, na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last four or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months. And we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over, let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001, talk to us. Hi, I'm Snoop. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a When nice did you join Skymo? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kayote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the product, film and production, and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Skymo. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huu kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, by the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu Tuambie, kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Yeah. Sitaki kuenda sana. Yeah. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. As a photographer, Mimi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Watasoma. Hebu tuambie Mwas. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni tuku Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? Mimi na study videography na photography. So naweza sema at Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa, so Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo, studying media production and hopefully nita put into practice na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? We ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu naweza medi huku kuko fiti. Mtu anapata atapata mahali pa kuishi. Eh, nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani, kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Ziko Skymo. kibao. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Symo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn To come online online. classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who is going to be who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.